Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri na gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ nĩ tondũ gũkorwo twĩ muoyo nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ akorwo e muoyo. No tũcokerie eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa marĩhanĩte na ithuĩ mwaka ũcio ũrathirire na rĩu twĩ mwaka ũngĩ mwerũ. Ĩĩ, ona inyuĩ tũkauga Ngai amũrathime inyuĩ mũtũ subscribe agĩra. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na amwĩke maũndũ manene na ma ũtugi. Arĩa matũhihinyagĩra ngengere ĩyo ya notification bell, God bless you so much. Arĩa matwandĩkagĩra thamanji njega ona njũru, ona inyuĩ Ngai amũrathime. Tondũ waya gũkorwo hihi nĩ wandĩkaga thamanji njũru, we wĩcirĩtie nĩ ũru watwĩra ũgakorwo nĩ gũtũteithia ũratũteithia. Na maũndũ macio mothe matwaranaga hamwe. Nĩ kũrĩ andũ matũhũragĩra thimũ officially, nĩ kũrĩ andũ matwandĩkagĩra thamanji inbox tũkaranĩria nao. Nĩ kũrĩ andũ matũ support ĩte na njĩra nene mũno nginya na indo ciao. Ona inyuĩ Ngai witũ amũrathime mũno na mwaka ũyũ mwerũ. Arĩa marũmanagĩrĩra na ageni arĩa tũkaga nao hĩndĩ ciothe, Ngai witũ amũrathime na njĩra nene. Mũtikariganĩrwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩiga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes. Nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Nanyuki nĩ ya 50 by 100. Deposit ũrutaga ciringi 60,000 na mũgũnda kũgũra wĩ wothe ũgũraga ciringi 195,000. Balance ũrĩhaga o kahora. Obici ciao ciĩ harĩa taũni Siamcourt, third floor, room number 303. Namba ciao cia thimũ nĩ 0720699971 na Ngai witũ amũrathime. Na mũthenya wa ũmũthĩ rima ya andũ. Nyũmba ya kulu. Ĩĩ, rima ya andũ. Yaka. He hĩndĩ njĩrĩga kũhũrĩrwo thimũ. Ĩĩ, na by the way Ngai akũrathime Daudi. Amen. Ngai agwĩke maũndũ mega. Tondũ nĩ nĩkĩ ndĩrarora? Ndĩrarora rĩrĩ. Tondũ we ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mambĩrĩirie mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Of course. Na kĩrĩa gĩatũma ngwĩre Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka. Wokĩte mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Nginya wathiĩ nginya warora. 2 years ago. Wanyita? Ĩĩ. Actually hingo ĩyo Hĩndĩ warĩ tuoyaga na thimũ. Ĩĩ twacetaga thimũ harĩa. Harĩa mbere. Ĩĩ. Na tuoyagĩrwo harĩa twakinyĩrĩra harĩa barabara. Ĩĩ. Na Ngai witũ no mũthingu. Ona niĩ ndakĩmaka nĩ ũrĩa Ngai ekĩte nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩ wonete Ngai. Ndamaka. Nĩ wonete Ndona Ngai. thutundio. Ĩĩ, nĩ thutundio. Thutundio wĩna rumu ta inyanya. Mũgima ruma. Ndĩronio ngũikara rumu ĩrĩkũ ngweterere. Nĩ andũ aya. Nĩ aya mekĩte maũndũ maya. Nĩ ndagatha Ngai mũno. Ũguo ũrona kũhana. Nĩ tũrakoretwo tũkĩanĩrĩra. Mũndũ ũngĩenda gũtũ support na njĩra o yothe especially tũgĩũka kũrĩa Dithemba yothe nĩ ta ndĩraragia ũhoro ũcio. Na tũtirathondekete gũkũ guothe. Gũkũ kũngĩ twathondeka hĩndĩ ĩyo twacoka. Rĩu tũtigĩtie kũrĩa igũrũ. Na nĩtũĩ Ngai nĩwe ũgũtwĩka wega. Tondũ nĩũkĩũĩ twambĩrĩirie na gathimũ kũrĩa barabara. Ĩĩ. Twacoka Nĩnjũĩ twathiĩ studio ĩno nĩnjũĩ harĩa rũriĩ. yumĩte. Ĩĩ. Rũriĩ twahoya Ĩĩ. mĩkawa. Kai mwathani. Nĩnjũĩ kũrĩa yumĩte kwoguo no ngaigua naniĩ kũraha Ngai nĩ tondũ wa kuona mawĩko make. Ngai akũrathime Daudi. Ĩni. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa Thaburi. Ndingĩmaririkana wega. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa thiaka waku maandĩko nĩ mwanake ũkoragwo ũkĩarĩrio. Hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩyo wĩ mũnyinyi nĩguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ maku matukũ matana gũkorerera marĩa ũkoigaga Matanathianga. Marĩa rĩrĩa ũkauga korwo nĩ woĩ. Kwanja hau haugaga atĩrĩrĩ atĩ kaĩ ndikenagio nĩ thĩ. Kĩrĩa kario nĩ thĩ na Nĩ ũranyita hĩndĩ ĩyo ũkũrire ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka no korwo nĩ wekĩte maũndũ marĩa magĩrĩire hĩndĩ ĩyo wanake-inĩ waku rĩ ndũngĩagĩire na wĩriri. Nĩguo. Ũguo gĩtũmi kĩa njarie maũndũ macio nĩ ũndũ wa o ũrĩa njũĩ ũkoragwo wĩ mũndũ active na ũrĩa mĩguĩ yaku ũmĩgerekaga rĩu wĩ mũnini. Nĩ ũranyita? Nĩ thĩna ũrĩa ndanarĩa nĩguo ũtũmaga ndĩmĩgereke. I know Ngai witũ akũrathime mũno. Ĩĩ. Na nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya. Ĩĩ, mwanake ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa twambĩrĩrie nao mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Mwanake ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa twacemanagia nao barabara. Ĩĩ, ona nguĩte ngoro mũno. Ũkaigua anjĩra aca. No nginya wĩra ũcio ũrutwo. Mwanake ũyũ nĩ ũrĩa ũrutĩte nginya indo ciake mũhuko. Nĩgetha mũtambo ta ũyũ ũkagimara. Nĩguo nĩguo. Nĩ ngwenda Daudi akũgeithie. Daudi ti mũndũ ũtoĩkaine. Etagwo Daudi wa Chris, nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wona akũgeithia, arĩkia gũkũgeithia, twambĩrĩrie ibada Tũingĩre ndereti-inĩ. ya mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Wĩ mwega TV ĩno ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga. Yes. Wĩ mwega wa nĩkĩo kĩigaga TV. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ gũkora andũ aya mathiĩte na mbere. Yes. Nawe ngakwĩra nĩ wega nĩ gũkorwo manyitĩrĩire, tondũ ũtangĩmanyitĩrĩire ona nĩ ndingĩagĩa na mayũ ma gũcoka. Very true. Koguo nĩkĩo ndakwĩra Ngai arokũrathima. Niĩ njĩtagwo Daudi wa Chris, njamba ya Nyandarua County. Yes. Kana rĩtwa rĩakwa niĩ mwenyewe rĩtarĩ rĩa wĩini. Nĩ andũ nĩ njũĩ no rĩngĩ no marĩũria. Ĩni. Njĩtagwo Mũtuĩke. Mũtuĩke. Kana David Mũtuĩke. Na nĩ rĩtwa rĩake wathiĩ Enda kũmenya nĩ andũ M-Pesa. Ĩĩ. By the way, nĩ wega kwĩtania na marĩtwa macio maitũ. Yes. Ũguo nĩguo njĩtagwo. Ngaciarwo mũciĩ wa ciana ithathatũ nĩ mũthuri wĩtagwo John Wathiũrũ Rũce Yes. Wanjikũ. Yes. Thĩinĩ wa airĩtu atatũ na anake atatũ. Yes. No ũmwe ndwakĩmuona tũkĩrĩ nake nĩ tũtitiganaga nake Ĩĩ, ũcio. mũtitiganaga. Ũgwĩtwo Dan. Yes, yes. Ĩĩ. Nĩ rĩtwa rĩega rĩu. Yeah. Danieli. Danieli. Yes. Tagwo Danieli wa Kaba. Yes. Gwĩciria karũgano gakwa rĩ, nĩ ndara wega. Karũgano kau nĩ kega. Ĩĩ. Aciari aku meho? Aciari akwa erĩ meho. Erĩ. Erĩ. Thahabu theri. Makoragwo harĩa handũ hetagwo engineer. Engineer, I know. Turaga. Turaga. Nĩ ũhoĩ mũno. Hau nĩho makoragwo mahurũkĩte. Na tũrakĩrĩra na tũrarĩa thigũkũ wega mũno mũno mũno. Na nĩ ndakĩmageithia marĩ o harĩa marĩ. Ngai aromarathima na amongerere matukũ maitũ na mũthe. Nĩmĩ cianyu nĩcio itũmaga tũtũre. Mahoya marĩa mũhoyaga nĩ ũndũ witũ nĩmo matũmaga tũtũre. Yeah. Ũguo ithuĩ tũngĩmũhoera ũingĩ wa matukũ nĩ tondũ tiga nĩ inyuĩ haha tũtingĩkinyĩte. Nyandarua County. Nyandarua County. Nĩkuo waciarĩirwo. Niĩ nĩkuo ndaciarĩirwo. Na ũgĩthomera. Ngĩthomera cukuru ĩtagwo Turaga. Ĩĩ. O hau ti hanene na mũciĩ. Ũgĩthiĩ secondary. Yeah? Kĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩno? Nĩkĩo kĩigaga. Njiri High. Njiri Boys. Ũcoka ũgĩthiĩ university ya Nairobi High. Ĩĩ, kũhĩtũkĩra. PhD. Ya USA. Kũigua, kũgweta. Nyandarua. Na nokuo wakĩrererwo. Ĩĩ, kũu nĩkuo ndarereirwo. Na ngĩgĩkũra o ta ciana iria ingĩ. Nĩ aciari akwa, no aciari akwa matiakĩrĩ ti akũrinũ. Ngwĩciria nĩ ũhoro ũcio we. Nĩ ũhoro ũcio. No mũrori rĩngĩ ndoĩ. Aciari akwa ti akũrinũ, no ngĩrereirwo kanitha-inĩ ya maĩ maingĩ. Ngĩcoka ngĩkinya handũ ndĩ standard 3. Cũcũ nĩ mũkũrinũ. Ngĩkorwo ndĩraikara gwa cũcũ mũno. Nĩgũtambura gastory kau mũno. Ũgĩtahwo. Ngĩgĩthiĩ gwa Nĩ cũcũ. cũcũ. Ta ingĩikara gwa cũcũ ta mwaka. Ũyũ ũngĩ kĩremba ku. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ndiguaga ta ngakĩruta. Ona nĩ ũru. Ĩĩ. Tondũ ndionaga kĩna thĩna. O ũndũ nĩ ona ti mũrigo. Ĩĩ. O ũndũ ona tiga ũguo. Ũngĩikaraga ũguo wohage kĩ. Ndiguo ndigaga ũguo. Na o mũndũ nĩ arĩ mwĩto wake. Na o mũndũ nĩ arĩ wĩtĩkio wake. Na o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa amũrĩirwo nĩ Ngai. Tondũ ti ũhoro wa itherũ na ti kawaida gũkorwo andũ anyu mathomaga ndini ĩno nayo ũrathoma ĩno. Na gũtikĩrĩ nginya na mbara. Yeah. Niĩ nĩ ngũĩ kidogo harĩa ngũĩ na nĩ wacoka woka Nairobi. Na woka wonete wĩra. Wokire wonete wĩra. Ketheke tondũ gũtirĩ itagĩthekwo. Wokire wonete wĩra tondũ warĩragĩra harĩa nja. Wanyonaga ũgakena. Ndakuonaga mani ngakena mani. Warigwo Igua, kũrĩa ndutaga karĩmbo fifty. ainĩte, karĩmbo ainĩte ga rĩrĩ. Karĩmbo karĩa ũinĩte ga mbere ka mwahihinyĩtwo kaũndũ. My friend, ĩyo nĩ volume 3. Aca, ĩyo ndĩarĩ, yarĩ volume 3? Nĩ ũrakara. Ĩyo yarĩ volume 3. Ndathiaga handũ hetagwo engineer. Tondũ inyuĩ nĩ munyu mwarutire anga CD ya mbere na mũhĩko ũyũ ũrerĩkire gũtũtiga. Arohurũka ũhoro. Aheze. Yes, ngurubu ĩyo. Ngurubu ĩyo nĩ inyuĩ mwarutĩte CD cia mbere. Nĩ ndanahũrwo mbara nene mũno nĩ mũkũrũ, tondũ ndathiaga hau hetagwo engineer, ndathiaga magũrũ, ngatinda hau, ngaikara harĩa, rĩu nĩ ndĩrona TV wega, ngatinda ndĩrũrĩire hau. Nyĩmbo icio. Nyĩmbo icio nginya ũgatuka. No ndaugaga nĩngenda kũhana andũ aya. One day nĩngenda kũhana andũ aya. Rĩu harĩa ndaumĩire cukuru rĩ, ndathire kũndũ gwĩtagwo Kitale, ũrĩa mwana arĩkagia cukuru. Nĩguo. Ndatwarirwo kũndũ gwĩtagwo Kitale kwa my cousin ũkoragwo kuo wĩtagwo Salome. Atumaga nguo. Oh. Ndatwarwo kuo rĩ, ndatwarwo rĩu kothi, no ndamba handũ gũthi kothi ĩno rĩ, baba na mami matikĩrĩ na hinya wa kũndutithia kothi ĩyo. Na nĩkĩo ndĩrauga thaa ici, tondũ ndĩrahingũra, ndikwĩrĩte by the way, tũrahingũra college ya gũbundithania gũtuma officially mweri wa ĩrĩ mweri 10. Nĩtũgũkinya hau. Nĩguo tũkahingũra officially. Yes. Nĩ ngũkũrehe hau. Tũgũthiĩ o kahora. Ĩĩ. Ndathi gũbundithio gũtuma rĩ, ndatahaga maĩ na bunda. Rigicũ. Ĩĩ. Itũ tũmĩtaga rigicũ. Ĩĩ, ndatahaga maĩ kuma thaa 11, ndokagĩra thaa 9, thaa 10, thaa 11 thinacara, ngahe area ĩyo yothe maĩ, tondũ area ĩyo ndĩarĩ maĩ, mĩkawa, mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ maĩ, tondũ nĩ mendaga maĩ ma gĩthima. Ĩĩ nĩguo. Ndarĩkia ũguo ngoka ngethamba, ngathi rĩu gũbundithio gũtuma kĩndũ mathaa ma thaa 4, ngabundithio gũtuma mathaa 2, ngacoka rĩu ngathiĩ ngagĩkomakoma kĩndũ thaa 9 ũguo, nĩgetha tondũ ngagĩũkĩra ningĩ tene mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndaikarire kũu mwaka, na ndathiĩte 2003, 2003, 2004, tondũ ndokire mũciĩ 2005 mweri wa 11, ngĩũra mũciĩ, ũraigua? Warĩ mũthuri mũgĩ. Ũkĩmona kĩũri. Na ndoka ũrĩa mũndũ okaga kũgeithia aciari, njoke njoke rĩu ngĩrĩkie kothi, no ndiagĩcokire. Ndarĩ na ciringi 800, ndonaga ndĩ mũtongu mũno. Warĩ na mbia, by the way. Ndonaga ndĩ mũtongu mũno. Ngĩka mathabu, niĩ no nginya thiĩ Nairobi. He my uncle ũkoragwo Kajiado, wa bamĩrĩ cia mwena wa mami, nĩ ndonetio tũgĩthiĩ gĩthomo. Maikaraga harĩa. Aini maikaraga harĩa hetagwo Chimba Chenita. Stage rĩrĩ kĩrĩ hau kĩanda. Rĩu nĩ ndamenyaga atĩ ndĩthiĩ thiĩte ha, ndĩthiĩ thiĩte hau Simba Center. Hingo ĩyo mũthuri wĩtagwo Bishop JJ nĩ hingo akorirwo athama harĩa ĩtagwo Ndabianga Tabianga. O ũrĩa hetagwo. Ĩĩ, nĩ Agĩũka Simba Center. akorirwo Kasimba Center hau nĩho. Abbey. Ĩĩ, o nĩ etagwo Abbey, no obici yake yarĩ o kũu bado. Koguo rĩu rĩmwe ndathiaga kũu, ngoka gũkũ, hau nĩho ndathire. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mũrũgami rĩ, arĩ my uncle, no korwo ndarĩ uncle yakwa close. Nĩ iria cia kũnene, no no ĩho. No nĩ wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ, ata wareo ndingĩkĩmũtengũra, no ndĩmwĩtire the same, tondũ noguo gũkĩrĩ. Rĩu rĩ, anjũĩ wega. Rĩu niĩ he mũthuri wĩtagwo Wawerũ wa Magegania, nĩ mokĩte nake rĩmwe gwitũ, na hau nĩ njugaga nĩ ndahenanirie, na rĩmwe maheni nĩ mateithagia. Ona ndũĩ, ona mwathani Ngai nĩ orire nũ tũgũtũma akahenereria arabu. Koguo ũkĩenda kuonania ndwehirie. Hau nĩ ndahenanirie, tondũ ndekire mathabu. Baba etagwo John wa Thiũrũ, no ngĩka mathabu atĩrĩ, baba nũ mũũ? Tirĩ. Tirĩ, no ndera Wawerũ wa Magegania. Mũrũgami nĩ baba. Ĩhĩ, ti mũrũgami. Nĩ ndamũhe karũgano, ndamwĩra rĩu rĩ, ĩhĩ, niĩ ndĩ wa kũndũ gwĩtagwo Mũruaki. Ndamwĩra Mũruaki rĩ, kwao kwa Ithaka. We wĩ mwanake wa Ithaka? Ĩĩ. No Ithaka rĩ, nĩ my uncle. Oh, we nĩ amenya Ithaka. Nĩ ame Ithaka gũkĩmũmenya, ti ta rĩu baba wanyu nĩ ndoĩkaine biũ na ndarĩ bishop mũnene. Rĩu baba arĩ my uncle Ithaka arĩ arĩ bishop. bishop. Oh. Koguo ndĩramenya no arĩmũmenya. Koguo rĩrĩa aiguire ndĩ mwanake wa bishop rĩ, akĩnjĩra, "Hea, ũcio ndikĩmũĩ mũno." Ngĩmwĩra ake, akĩnjĩra, rĩu rĩ, mũrũgami nĩ angĩkorwo nĩwe ũkwendaga nĩ mama wanyu rĩ, rĩu thaa ici nĩ athire, niĩ no ngũhoeire ũkome gũkũ igũrũ kanitha-inĩ. Rũciũ woka, akĩnjĩra nĩ ngoria mũndũ anyonererie ha mũrũgami. Wanyita? Marĩ na mũthuri wĩtagwo wa Mũturu wa Mũirũ. Mũturu wa Mũirũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tokorwo mwanake ũyũ ndakĩrĩte, na twathiĩ harĩa hoteli-inĩ tũtigĩthiĩ tũkĩrĩe, ũcoke ũmũrehe. Niĩ hingo ĩyo nĩ njũĩ Mũturu wa Mũirũ nũ, no nĩ ndĩmũĩ rendio-inĩ. Rĩu nĩ anjĩra Mũturu wa Mũirũ nũ, rĩu ndamba ndamaka, ndarigwo Ngai. Na hingo ĩyo rĩ, kĩgũtha nĩguo kĩarĩ igũrũ. Nĩ nguonete yũkĩte hau ĩna jaketi nene. Koguo nĩ nyambiri kũmaka nĩ andũ arĩa ndĩriragĩria, nĩ nyambirie kũmona o rĩrĩ nyambiri kũgũra bia. Tũgĩthiĩ kamũkawa-inĩ kau na Wawerũ. Wawerũ etirie gatheri, nĩ njui kĩndũ kĩngĩ ingĩtia Nairobi. Ĩyo ta gaka. Ndamwĩrire, o ta kau rĩu maikarĩte ta harĩa, tondũ ndaikarĩte metha ĩngĩ rĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, akĩũria thiũrie mwanake ũrĩa kana nĩekũnyua cai wĩita. Agĩũka akĩnjũria rĩu rĩ, andaire cai ũtarĩ macani na nĩ ndimenyerete no tũmacani twĩha. Ĩĩ, karĩa. Rĩu ndukanĩirwo, rĩu ndĩreterera ũrĩa nguona magĩka thimĩire ũguo nginya cai hakuhĩ ũhore. Rĩrĩa ndĩrona mũndũ nĩ areherwo cai ũrĩa ĩkangĩke ngĩgĩka ũguo na ngĩkĩnyua gacai. Tũkiuma hau na Wawerũ akĩndwara kanitha-inĩ kũhoera ngome kũ. Kuo. Ngetha mũrũgami rũciũ nguhĩhie ũhoro. Niĩ mũrũgami rĩ, ndamuona nĩ ndĩrenda kũmuona tondũ nĩ njũĩ no egũkĩnjokia mũciĩ. Niguo we nĩ ũkũririkana ndokĩte ndĩ kamwana kanini mũno. Rĩu ndehithaga mũrũgami atĩa ũ ngĩikara kũu wiki ng'ima kanitha-inĩ gũtarĩ mũndũ ũĩ wega njũkĩte atĩa, no mwanake ũrĩa warangagĩra kwĩtagwo Kamau. Mwanake ũcio rĩ, nĩ arĩ we akomaga wabici no niĩ ndĩrakoma kanitha-inĩ, ona ndiarĩ nginya mũrĩngĩti. Gũkĩkuo kwao gũgĩtuĩka no nginya thiĩ mathiko. Niĩ rĩ, ndatigwo nderwo njikarie wiki cigana 2. He mũirĩtu wĩtagwo Lois warĩ nĩwe warĩ secretary wa Bishop JJ hingo ĩyo, hingo arĩ pastor. Rĩu rĩ, we nĩ amenyete andũ arĩa marakwa gũthambia kanitha, nĩ twakoretwo rĩu nĩ tũraingĩrana, koguo matirĩ na wasiwasi. Ngĩrwo nĩ niĩ ngwĩka atĩa gũtigwo. Rĩrĩa ndatigirwo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sir James, Sir James nĩ mũhoi mũno tondũ ũmuonaga. Ndĩmũĩ. Niĩ nĩ njũĩ mũthuri ũcio nĩ ahoyaga mũno, tondũ Sir James arokaga thaa 11 kũu kanitha, atinda akĩhoya kũu nginya thaa 1-inĩ nĩgetha andũ moke service ya rũcinĩ, morning glory, eh. Mũthenya ũmwe rĩ, kanitha ĩyo nĩ ũrĩa yarĩ yarĩ na handũ yarĩ kangurai, ndakoma hau kangurai-inĩ kau nĩho ndaraga nguo ciakwa ngakoma kana ngara magotoni ngakoma. Agĩũka akĩhappen mũthenya ũcio gũka akĩhoyaga na kũu agĩthiũrũrũkaga agĩkora mũndũ ũkomete. Arĩki kũhoya rĩ, okire harĩa ndarĩ akĩnjũria, "Kaĩ ũkomaga gũkũ?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." "Na ndũkoragwo nginya mũrĩngĩti?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." Niĩ ndakomaga o ũguo. Ngo rĩu nĩ ta hakuhĩ mweri mũgima ũrathira kuma harĩa ndokĩire. Akĩnjĩra nĩ sawa na agĩthiĩ. Nĩ mũrĩngĩti wa mbere ndehumbĩrire wa Sir James Nairobi, na nĩ rĩmwe nĩ thengiũ na Ngai akũrathime gathuri. Akĩndehera mũrĩngĩti following day na niĩ ngĩenderea gũkomaga ha. Rĩu haha mwanake ũyũ aga gũcokera rĩ, niĩ nĩho ndandĩkĩirwo watchman kũrĩa kwa Bishop JJ. Cunja mũkũrinũ. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ na karema karĩ kagacu no ahũraga mũno. Kuja hapa. Ĩĩ, kĩrĩ na kĩremba kĩgacu we. Athiĩ ũkahũre kĩremba. Na hingo ĩyo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet rĩ, nake nĩguo akoretwo ambĩrĩrio music bado, nĩ maugaga nĩ brother yakwa. Kwanja we nĩ wamũingagĩra mũno, ĩra brother yaku agethambe we. Ĩĩ, mũno mũno. Ona gwĩthamba kwarĩ o gĩthĩna. Ona igũ ũragĩkomwo kanitha. No wega kũgerera maũndũ ta mau. Ĩĩ, nĩguo. Kwarĩ o gĩthĩna. No rĩu Ngai nĩ andeithirie, tondũ niĩ nĩ njugaga Ngai nĩ andeithirie, tondũ nĩ ingĩatuĩkire cũkũra. Na nĩ njugaga mĩri yakwa ndĩ mĩri mĩnene mũno ya mũthuri ũcio wĩtagwo Bishop JJ, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno. Na mũthuri ũcio anahũra haro ya mwĩrĩ. We nĩ ũmũĩ, ndarĩ itherũ. No ũmũthĩ ũyũ anjĩraga, tondũ nĩ ũmwe ambassador wa kambuni yakwa, anjĩraga kambuni ĩno yumĩte makobi-inĩ mau, tondũ kũhũra kũu ndahũraga itehĩtie rĩngĩ ndakorwo nĩ kaũndũ ndeka, yarĩ njĩra ya kũnũnga, tondũ ngwĩciria ndarĩ mwana, ndarĩ mwanake mũnini mũno, ona akĩonaga hana o mwana wake rika rĩu harĩ kũringana na age ĩrĩa ndarĩ. Koguo ndahũraga nĩ gũthũra. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndaũkagwo, no hingo ndonaga ta thuire, but sai nĩ ndaũkagwo na ngamũhe gĩtĩo mũno nĩ kuona nĩ anũngire. Nĩ ndakĩrutire wĩra, ngĩruta wĩra mwaka na ta mĩeri 6, gũkĩiywo macini speaker ciaiyirwo kanitha-inĩ, onokorwo nĩ gwagĩcokire gũtuĩrio na gũkĩmenyeka no waire baadaye. No rĩu gũgĩtuĩka nũ nĩ niĩ na mwanake ũrĩa nĩ akoretwo rĩu nĩ acoka wĩra, koguo twatuĩkire nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ ithuerĩ twĩkĩte atĩa, tũgĩikaragia kanitha. Ngĩgĩbutwo wĩra. Ndabutwo wĩra rĩ, ngĩtukanĩrwo. No rĩu rĩ, ũrĩa wandĩkirwo rĩ, no mũndũ ndoĩ, ndehithaga ngathiĩ o kanitha ngako Ũgakoma. Ngakoma. Tũgacoka ngahũra kĩrĩio na inyuĩ kũu. Hau nĩho ndaririe nawe na nĩ wega njugĩre o haha na mũthuri nake wĩrĩga gũkũ anga andũ arĩa mandeithĩtie mũno anga karoe wĩ muoyo. Nĩ niĩ ngũtũra. Nĩ ndĩratũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩaria na design. Ĩĩ ndakwĩra. Akĩhe ciri akĩhe CD ithano. Ngĩcoka ngĩũka ngĩaria nawe. Tondũ we nĩ ndakwendete mũno ona ũngĩangũmire tondũ nĩ wangũmaga no wangũmaga ũkĩnjaragĩria yani cirĩ ti gũkũma kũrĩa kwa Ti gũthinĩkania gũgũte. mũndũ. Nĩ wanjaragĩria na nĩ wanjĩraga mũkũrinũ ndaikaraga kanitha itarĩ cia kũrinũ thiĩ kanitha cia kũrinũ na mũndũ endaga gũikara e mũtheru kĩremba ũgathondeka. Yani nĩ wanjaragĩria mũno. Ona nĩ ndirikanaga hingo wandeheire cati, ndirikanaga ona mũndũ ũngĩ wanandehera nguo. Mũririkani. Mũririkani. No wandehagĩra cati nĩ kuona tondũ wanjũria No nawe warĩ mũtheru, ndirahũra nĩkĩ. nĩwageragia. Ĩĩ, wanjĩra itakĩnenge ya gũcenjia tondũ ndahũraga rĩngĩ nguo ũtukũ nona. Nĩ ndirikana nĩ wandeheire cati o gĩtiribũ-inĩ kĩu wanengera CD. Nĩ ndirikanaga wanengera CD icio ndiahotire gũkũrĩha CD icio na ũmũthĩ ũyũ nĩ ndũra na thirĩ wa kambũri. Rĩu ndũrauma haha. Ũmenye rĩu thaa ici CD yumaga 1500. Hĩndĩ ĩyo yaumaga merĩ. No reke he andũ aya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njage gũkũrĩha tondũ ti kũrĩa itangĩarĩhire thirĩ Nĩkĩo ũcio. wekire? Ndekaga atĩrĩrĩ, nĩũĩ hingo ĩyo ũmenye niĩ mwene thĩinĩ wakwa rĩ ndiũĩ music wega ona tondũ ũnengerire CD ici rĩ ti ciothe njũĩ iria ci thĩinĩ wa CD. Nyĩmbo. Ndoĩ o rwĩmbo rũmwe. Ĩĩ nĩguo. Ona rwa design rĩ ndoĩ o rũmwe. Koguo mũndũ athiĩ akwĩra atĩrĩrĩ nyinĩra rwĩmbo rũngĩ rwĩ CD nĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Ngarigwo ndoĩ o rũmwe na ndoĩ o chorus. Koguo rĩ ngakora ũmũthĩ nĩ ndendia ĩmwe ya design ngarigwo rĩu rĩ ndemĩendia 250 hingo CD ciaumaga 250. Ici no ũrĩire. Ngakora atĩrĩrĩ ndarĩa ngũcoka Simba Center rĩ kũrĩa ngũrũrĩte tondũ ndathiaga kũrĩa Gĩkomba nakũ ndacoka rĩngĩ na ciringi 60 nĩcio ngaumĩra nacio rũciũ. Nĩcio ũkaumĩra nacio. Ngakora rũciũ rĩ naguo ndendia ya kambũri. No cithirire. Ndekorire CD icio. Nĩ ithirire. Nĩ cia na ngĩcoka oho ngĩkwĩra rĩu rĩ Ndirĩ ndĩrarĩhwo. Ndika wanjũri we rĩ ũngĩkombithia CD atĩa we ũcoke o we ũke ũnjĩtie ingĩ wethiĩ na kũu na ngĩthiĩ tũikaikarĩte rĩ ũkĩona ndĩ mũhũtu. Ĩyo nĩ kĩ we ũraikara ũguo haha ta mũndũ ũtarĩ Kwanyu ũrarĩa. ndĩ mũhũtu. Ngĩkwĩra ndirĩ ndĩrarĩa ũkĩnjĩtĩria he mũtumia warĩ Nĩ wa ngwĩciria nĩ yu nĩ wa irio. Ĩĩ ũkĩnjĩtĩria irio ngĩrĩa na cũcũ wa cũrũ agĩũka. Nyua cũrũ. Ngĩnyua cũrũ mũthenya ũcio rĩ wanyongereire CD icio Ithano. Ithano. Wanyongerera CD ithano ũkĩnjĩra ici ndũkandunye. Ĩĩ. Icio make sure nĩ weka atĩa? Ĩĩ. Nĩ wandĩha. Na Rĩu rĩ, wandĩhire. ĩĩ ndakũrĩhire. Icio ndĩrona tondũ wandĩhire. Ona ta watigire mbeca habuda. Ĩĩ icio nĩ ndakũrĩhire tondũ nĩ ndetigĩraga ũngũme. Ũndunye rĩa gatatũ. Na nĩ ngũtunyĩte rĩa mbere na still nĩ wanyongerera. Ĩĩ, nĩguo. Nake design rĩ nda CD ciaku nĩ ndendirie ciothe no cia design rĩ ndendirie CD anjehete CD 10 ndendirie CD 4 rĩu koguo ndarĩ na CD 6 rĩu ndona nĩ angire mũno rĩ ngĩmũcokeria ici 6. Ĩĩ nĩguo. Nawe rĩ ndandi ciaku rĩ ndiacokire rĩu kwendia CD rĩngĩ ũhoro wa speaker iria ciorĩte kanitha rĩ gwĩkorwo nĩ kwamenyeka ũhoro wacio koguo ndacokirio wĩra no ndiacokirio rĩu watchman ndatwarirwo rĩrĩa twatumaga maratathi ma CD. Ndatwarirwo harĩa igũrũ harĩa JJ makoragwo na ebatha. Ndirakĩhona harĩa igũrũ rĩu ndatwarwo mwanake ũrĩa wa gũ CD twara Mombatha agakũ agakũ ule mtumwa wa hapa na kule Ĩtagwo mobile. Ĩĩ. Na kĩrĩa na gũgĩtuma maratathi mau rĩrĩa itaragĩtũma CD icio hau naho ndaikara CD cia kĩhingũrwo kakara hingo nĩ ndahotire kũrekondi karwĩmbo keho. Nginya we mwenyewe ndũkoĩ. Nĩ gũthiaga ũguo ũgakora wainire nginya rwĩmbo rũu we ndũrũĩ. Rora mbia icio ndacokereirie. Harĩa andũ itangĩgweta haha tondũ no arata akwa. Oi. No nĩ atĩ. Nĩ makũborire mũno. Nĩ maborire. Na mũborere warĩ igũrũ mũno. Tondũ manjirie rwĩmbo rũmwe rũgũragwo na 5,000. Na nwagũra ona ngiri. Nĩwaigua? Oh, yeah. Njana icio nĩ ciaborire ngĩina arubamu ng'ima. Na Hingo twainaga twainaga nyĩmbo ithathatũ. Na ngũcia nĩcio ikuĩte. Ĩmwe ĩmwe. Ĩmwe ĩmwe. Ona we. Kwĩra thutha wa hama. Ona we. Tondũ ndakwĩra ũgũtheka. Ũrotũra mũno we. Nĩ twamenyire rwĩmbo rwaumaga ngiri. Eh, eh. Ndekire atĩrĩrĩ. Ndĩ studio thĩinĩ rĩ. Na nĩ wega kwĩihũragia rĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũreka na Ngai agakũhe andũ a gũtũma ũgĩe hinya wa agũkũhe hinya wa gwĩka ũguo. Thaa ici nĩ ũĩ thauti yakwa Kambũri na nĩ nyĩmbo ciakwa. Mũndũ ũcio still andwara studio, no andwara studio rĩ, acoka ũkanjĩra atĩrĩrĩ, we ndũraina wega we, reke ngũinĩre we no mbicoka ũyũ. Andũ mariugaga nowe hatirĩ tofauti, ona ngang'ania noguo ĩkaga, ngang'ania noguo ĩkaga. He gathuri getagwo Karĩrana, nĩũĩ nĩ karata gaitũ. Ruka. Ĩĩ. Kamũcenji na ndikere kana ũhũrĩre thimũ we. Ehe. Gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, hingo nĩ twakorwo twambi kũingĩrana nako na Martin, rĩu nĩ ndambia gũthiĩ Kiambu kũrĩa kwa Mathĩ Jane, rĩu nĩ twambi kũingĩrana nao hanini. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu anjĩraga njĩrage Bishop JJ amwethere wĩra wa ndereba Ruka, hingo ndarĩ wĩra. Rĩu koguo nĩ tũronana ũguo, Airi Jamila tũratinda nao hingo ĩyo gĩtiribũ kĩu, na njĩra ndwĩrage Mira ndĩmũkuage ũguo, tondũ nĩ arona rĩu maroka rĩ, nĩ maratigĩra service cia ngari kĩ. Koguo nĩ twaingĩranĩte na Ruka. Ruka ngĩthiĩ studio nĩ okire. Ruka aigua mũndũ ũcio anjĩra ũguo rĩ, rĩrĩa aumire rĩ, akiuga athiĩ ranji. Nĩ niĩ ndetĩkĩrĩte kũinĩrwo niĩ no mbica ũyũ ĩ tondũ ndirakĩina wega, no nĩ gũkĩrigwo gwatũmĩte. Ruka akĩnjĩra aca, no no ũguo ũraina. Ũguo ũinaga we, inaguo. Ina Daudi. Ihi. Ngĩmwĩra mani tarakĩhota. Akĩnjĩra aca, we ina gĩbungo kĩmwe ũgatiga ũkaina kĩu kĩngĩ, ũgatiga ũkaina kĩu kĩngĩ nginya rwĩmbo rũrĩke, mũndũ ũcio nĩ arĩnyitithania. Ngĩra Ruka nĩ sawa. Ũyũ akiuma ranji rĩ, akorire ndĩ hakuhĩ kũrĩkia nyĩmbo icio. Hĩ. No tũraina ona kũgirĩ o kũgiĩka. Ndathiĩ rĩ studio, ndathiĩ rĩ nyĩmbo icio rĩ itiakorirwo ciĩ njega. Ũndũ ona ũmũthĩ ndĩrathiĩ ngĩcokagĩra rũmwe rũmwe. To kwandĩka nĩ ndandĩkĩte wega. He karwĩmbo kaugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa albamu ĩyo, na nĩko kahanire ta kambenye ka ndiri. Kaugaga, ndũrĩte nguĩte thĩna tarĩ kĩruru gĩakwa, wagĩtuĩka mwĩgitio ngagĩa na wonje wa ngoro. Nĩkĩo ndĩrahuha coro ndĩũroretie kũrĩ we tondũ kwĩna ihonokero. Kora ciathiaga ũũ, nĩ ma wĩ mwĩhokeku, nĩ ma wĩ mwĩhokeku, kĩrathima mũndũ ndũrĩ wericũkwo Ngai ũgacoka na kĩrathimo. Amen. Tigũteta ndĩrateta mũnyũmbi ndegera matũ, gũthĩnĩka thĩnĩkĩte Ngai no ngwetagĩrĩra, na ndirĩ ndogomia njĩra cia kĩrĩra gĩaku Ngai kĩhiũhe gũka mwathani. Amen. Gathiaga ũguo. Although gatiamenyekire, nĩ ũrauga atĩ nĩko kahandire ta Nĩko kahandire. No no igua ndũngĩcambia rwĩmbo rwaku. Thĩinĩ wa albamu ĩyo rĩ, nĩruo rũngĩrwo rwĩmbo. Nĩko mwana ũrĩa wonekire te mũgĩ. No nginya mami mũnjiari. Oi Ngai mwathani. Ndarũĩ. Andũ nĩmo makona. Na hingo ĩyo nĩũĩ ndĩreĩta mũini. No ndũrĩ ũrĩ o mũini, warĩ o mũini, wakĩinĩte. Nĩ ndakuire ngoro mũno ndathikĩrĩria nyĩmbo icio. O mũndũ athikĩrĩria ũrĩa ndĩreciria nĩwe ũkũhe hinya, akanjĩra rĩu nĩkĩ ũrainire. Niĩ mwenyewe nĩ ndambire gũcimena. Na ngĩrĩkia ũhoro wacio. Hingo rĩu CD rĩ, tiguo ciambĩrĩria kumĩra cia kakara. Ndandĩkwo nĩ Dennis Mutara. Mũthuri onake hete gĩtĩo mũno. Gwake ndarutire wĩra mĩaka 3. CD cia kũrũria bara, ndorũria bara, ndorũria bara, kakara gathira. Kakara gathira rĩ, CD ciakwa no Ngai irakĩendia. Ndambia rĩu kũgũra CD rĩu nĩ ciambi gũtemengwo. Kũgũra CD ngorũria. Ithuĩ twarahire gũtemenga no ithuĩ. Ndĩraririkana. Nĩgetha mũteithĩke, twĩra mwĩko wanyu. O ithuĩ erĩ. Ora mwĩna mwĩko. Ndambia rĩu gũkĩũrũria CD, kũũrũria, kũũrũria. Hingo rĩu ndakorwo ndagĩa, twagĩa ndũgũ na mũhiki wĩho, na ta ndamũhikia, ti kũmũhikia, tondũ ũmũthĩ ndĩ gwake, rũciũ. Ũtharia. Taguo taguo. Yani no ure nĩ ũrenda gwaka mũciĩ. Ĩĩ, no bado ndũrĩ na kĩndũ gĩa gwaka, ndũrĩ na kĩndũ gĩa gwaka. Mũtumia ũcio rĩ, kĩnjuge ndiamũhikirie officially, tondũ gwĩ kũhikia mũndũ officially, no nĩ aheire hinya wa ũcio nĩ watũmire nduĩke ikanga. Mũthuri moya-inĩ akĩmwĩra, "Ĩ, carĩria mũndũ wakwa Wĩra. wĩra ĩ." Ngĩmwĩra rĩngĩ na ngari. Mũthuri ũcio anjoithĩirie kila kitu ndĩhage na agĩthiĩ wĩra. Ngĩkĩruta wĩra wa ikanga, ndakuaga na 100 Kiambu town, Kiambu town. Ngĩrutanga mwaka, reke njuge nĩ ta mwaka. Harĩa Mũthaiga rĩ, tiga ũrĩa bara ĩrĩ thaa ici rĩ, hau Mũthaiga harĩ na bara ĩmwe. Ũkĩ happen nĩ twagĩa kana, na kana kau nĩ karagimarire December ĩno. Ngai. Rĩu gathiĩ form 1 na nĩwe Chris. Twaciara mwana ndamũtirio baba. Na nĩ wega. Tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ hau rĩ, mũthigari akĩnyita. Kana kau gagĩkorwo gatiaiguaga wega. 500 marĩa kaingĩ makanga nĩ meigagĩra 500 in case anyitwo, handũ hatwarwo thĩinĩ eiguithanie na mũndũ. Ona Bibilia nĩ toguo Ĩĩ, ĩkiugĩte. noguo. Wĩiguithanie na Na mũkũnyiti. Na mũkũnyiti mbere ya Atanagũkinyia. Atanagũkinyia ituĩro-inĩ. Koguo rĩ, nĩ tweiguithanagia na mũtũnyiti. Niĩ mũthenya ũcio gwĩkorwo mbeca nĩ ndahũthĩrĩte na thibitarĩ, koguo ndirĩ njetereire kĩrĩa ndĩrĩhwo hwaĩ-inĩ, na nĩ ndanyitwo na nĩ Friday. Ndaundira na thĩinĩ, ngĩmenya bana ithingĩrara ndingĩrara. Ndagothire mũthuri rĩu nyitĩirwo haha ũrĩa cinyitaga mũndũ, tondũ ndanyitĩrwo mũkĩra ũrĩa ngerio mũkĩra ũyũ, koguo nĩ gũkĩrio tu direct wigĩicio borithi. Ah, ngiuga aca, ndingĩtĩkĩra. Ndamũringire ngundi, kĩremba gĩkĩamba gĩkĩgwa, cati ĩgĩtarũka, tũkĩambia kũgiana hau nake harĩa ndahotire kwĩmunyĩra ũguo, ngĩmunya ngĩthiĩ. Ndathire itarĩ kĩremba, by the way. Ndairũkire ũguo. Mũthenya ũcio nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rũrĩa ingiuga rĩu andũ mamenya aini ti andũ othe. Na nĩ wega ũrũire ngwĩre kana nĩ twamenyire. Aini rĩu mamenya Daudi ainaga kĩndũ gĩtagwo na hau nĩho mũthenya ũcio nĩguo ndatungire rwĩmbo rwĩtagwo, tondũ oririe Ngai kaĩ ngakĩiganĩra rĩ, kaĩ ivo nĩguo ndatungire rwĩmbo rwĩtagwo "Maya no makũmbĩ Ngai aiganwo ekũhoreria, nĩwe ũhoreragia marĩa mothe matũkora." Mũinĩ na mũbĩa. Exactly. Yes. Waririkana ngĩna ũrĩa twainire nake? Ĩni. Na hingo mũbĩa nĩguo akoretwo akĩingĩra music-inĩ. Ĩni. Twainire na mũbĩa na waririkana wega mũno. Yes. Ngĩina rwĩmbo rũu. Ndaina rwĩmbo rũu rĩ, Ngai nĩ arũteithirie kidogo, ngĩhota rĩu gũkorwo ndĩroya CD cia andũ angĩ, ngoka ngoya ya Kambũri, ngoya ya Samirũngũ, ngoya yaũ, ngacitukania, ngathi kwendanĩria na ciakwa. At least wetio yaku wĩ nayo. Ĩĩ, hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie gũkĩendia tũ CD ũguo. Gũkĩ nake Ngai agĩteithia mũtumia wakwa ũrĩa gwitũ wĩtagwo Mary Wangeci. Agĩkorwo CD ciake nĩ ciambia gũthiĩ mũno, akĩnjĩhokera kũ manage CD ĩrĩkũ. Arehaga ciringi cigana? Na nĩ ekaga dubbing. Ĩĩ, aheaga ciringi 5 he CD ĩmwe. Niĩ mũtũrĩre wakwa wa Mũhinyĩrĩria wa andũ arĩa ahũthũ. Ciringi 5. Mĩrĩ wa Ngeji. Jokererai. Ũkare mwana wene ciringi icio. Nĩ andeithirie mũno. Na hĩndĩ ĩyo wendia CD icio. Nĩ andeithirie mũno tondũ hingo Tondũ nĩ kakara. Ĩni. Oh, Nĩ nĩ ndainũkaga kakara. nginya 3000 nginya hakuhĩ 4. Hingo ndaikaraga kanyũmba ka 1200. Hai. Ndaumire nyũmba ya 1200 ngĩthiĩ ya 5000. Ũkĩararamia makũmbĩ. Ngĩararamia makũmbĩ. Rĩu hingo ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndahota kũ manage CD icio cia Wangeci, tondũ hingo ĩyo nĩ ciathiaga mũno. Koguo niĩ ndarokaga thinacara, nga make sure ngari ĩna ĩthire na CD 50, ngari ĩna ĩthire na CD 100, ngari ĩna ĩthire na CD 150. Hwaĩ-inĩ nĩ niĩ ndĩka mathabu na andũ acio, nganengera Wangeci kĩrĩa gĩ gĩake. Ũkamũiya kĩrĩa gĩ gĩaku. Niĩ ndirĩ ndaiya kambuni, na ndauga ũguo No Ngai e kũiga mũira. wega. Niĩ ndauga ũguo Ngai wakwa e mũira. Ĩĩ, nĩguo to ũkĩgweta. Ũngĩgĩtuĩka mũmanamba atĩa? Ũtekuoya kĩndũ. Nĩ kũiga wega we nawe. Ah, ndikĩũĩ nĩ kũiga Nĩ wega. tũigangĩte wega. Mũtumia ũcio nĩ andeithirie mũno. Ngai arorathima Mĩrĩ. Tondũ hau Na nĩho njĩra nene mũno. Ĩĩ, hau nĩho ndahotire rĩu gũkorwo atĩ nĩ ndambi nginya kuoneka nĩ ndacenjia nginya gwĩthamba, tondũ njugaga gwĩthamba gũtikoragwo thĩinĩ wa mbeca, gũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Yes. Ona ũtarĩ nacio no wĩthambe. Koguo hingo nĩguo ndĩrahota rĩu gũkũra tũkuo twa goro kidogo, tondũ rĩu nĩndĩrahota kũinũka na 2,000 5, 1, nĩ ndĩrahota kũinũka na mbeca ta icio. Na hingo ĩyo rĩ, Ngai nĩ andeithia ndahota gũthiĩ kũrekondi studio njega ĩna quality rwĩmbo. Na hega story ndĩkũhe, no kau ndĩkũhe tũtarĩ live, arĩa rwĩmbo rũu raumire, tondũ nĩ ũkoragwo na part ya rwĩmbo rũu. Ndĩkoĩ ũkwanjuga. Ĩ, rũkauge twahota kũguraria ngoro imwe. 2,000 we Mĩrũgĩ, we Mĩrũgĩ edition, chunga sana. He handũ rwĩmbo rũu raumire na nyĩmbo nyingĩ itungagwo na ruo rĩ. Nĩ maũndũ marĩa mũndũ akorwo agereire. Ĩ, Ngai anga nĩ aciteithagia mũno, tondũ nginya ũmũthĩ we nĩ wĩ mũira, rwĩmbo rũu no ngĩrĩagĩra ata wa leo, na nĩ ngĩinĩte nyĩmbo ingĩ ona thutha ũcio. Nĩ ndahotire kũrecord rwĩmbo rũu rwa rwĩmbo rwĩtagwo "Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga". Twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga, indo ciothe njega ciumaga kwa Baba, ngoma ndarĩ kĩndũ onake nĩ mũhoi. Rwĩmbo rũu ndatungire hingo ĩyo ndandĩkĩtwo no Wangeci kũmanage CD ciake. Na ngĩhota kũrekondi na gũthiĩ studio njega. Hingo ĩyo mũndũ gwĩtagwo Kenyari nĩ hĩndĩ akoretwo akĩiga studio. Nĩ ndirikanaga nyĩmbo citũ ona rekondagĩra o kũu aikaraga. No rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ studio njega, koguo ngĩamba ngĩrekondi rĩa mbere gĩchwo nĩ Kamau Warire ũcio, ndingĩtigĩra kũmũgweta, akĩnjĩra no nginya no ina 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 live. Wale waithĩte rĩ, onake ndũyũ arĩ mũmanamba wa Iziri. Ĩĩ, arĩ mũnamba mũnamba. Mũmanamba wa Iziri. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no nginya wĩine live, tiga kũina madigital mau. Nani rĩ, wona gũcegera inire live rwĩmbo ũrĩa rwĩ sawa. Rora kĩ ũguo kĩrararana makona nganya nyĩmbo icio anga nĩguo akũrinũ mainaga live, tigana na cia Martin, icio nĩ cia digital. Kĩ akĩndarangĩria, ngĩona ngana nĩma ka ngĩmũtarĩra baribari kethi ũrĩhe studio, rĩha hũri, ndarĩhagio ngiri na mĩeri, ngiri na mĩeri ahũri. Na nĩ atano. Ĩĩ. Studio ithaa nĩ ngiri. Ĩĩ, 3,000. We Kamau, we cokie mbia cia. Twĩtanaga waki nĩ twĩ ndũgũ mũno. Nĩ irio cia o mũthenya. Ngĩrekondi rwĩmbo rũu. Ah, ndathi mũciĩ ndarũthikĩrĩria rĩ, ngĩigua kĩrĩa ngwethaga tikĩo ndĩraigua. Ai, akĩnjĩra aca, nĩ rũkwagĩra, nĩ rũkũiganania, nĩ rũgwĩkĩrwo backup. Ngĩtĩrwo mũbĩa, ona hau nĩho mũbĩa, hau nĩho rĩu mũbĩa ona rwĩmbo Okĩra. rũrũ rĩngĩ okĩra. Still ngĩigua bana nĩ rwarega. Ngĩthiĩ kũrĩa ndathiĩte studio ningĩ mbere, ningĩ ngĩhũrĩra kũu, ngĩigua bado rĩu ĩ digital, ndiathiĩ o digital-inĩ, ngĩigua bado nĩ rwagagĩra kũrĩa ngũiguĩte live. Ngĩũka gũkũ, ndathire gwetha Kenyarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, nona ũcio ndahũrĩte ũtukũ, rwĩmbo rũu nĩ rwandeire mbia mũno. Ndathire kwĩ Kenyarĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ tene, ndahũrire mũtungatĩri Mwangi Sakayo, nĩwe warekondete rwĩmbo ruoĩkaine rwa kwa Kenyarĩ, nĩwe warĩ wa mbere. Ngĩmwĩra, "Ĩ, mũndũ ũrĩa wakũhũrĩire rwĩmbo rĩ, ta he namba yake." Akĩhe, akĩnjĩrĩra, ngĩthiĩ harĩa harĩa akoragwo ha 44 na hau ndahũrirwo rwĩmbo rũu. Ai, ngĩigua kĩrĩa ngwethaga nĩkĩo. He kama twarutaga na Martin wa Janet, twarutaga anga ngiri anga cigana, ngĩrĩa kama kau, ngĩruta video. Ũkĩoya video njega mũno. Ĩĩ, video tiribũ kĩu, video yarĩ igũrũ mũno, tondũ ona ũmũthĩ agĩkorwo no ĩkĩrĩaga na kwĩna video ingĩ ikĩrutĩtwo mwaki rĩ. Actually rwĩmbo rũu nĩ rwehotanire na video, tondũ nĩ ũkũririkana nginya gĩkombe hingo ĩyo kwarĩ na kĩhĩtano kĩrĩa kĩarĩ gĩa Kũrinũ, kwa Kũrinũ Award, nĩ ndacindire nĩ ũndũ wa video ya rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu Ngai akĩrũteithia, nĩ rwahũrirwo mũno mĩtambo-inĩ kĩ TV cia Gĩkũyũ, nĩ hingo ciakorwo cigĩũka, ngĩrutwara TV yothe ya Gĩkũyũ, koguo karĩtwa gakwa rĩu gacomokeirie ũguo. Na hingo rwĩmbo rwa mbere ndeĩtaga Mũtuĩke Production. Na ndũngĩacenjirie. Ĩĩ, nĩguo ndeĩtaga. No rĩu andũ kũmenyera nĩ ndagĩa mwana rĩ, andũ makĩambia kũnjĩtaga wa Chris, wa Chris. Rĩu ngĩũka kũina rwĩmbo rũrĩa rĩu rwamenyekire rĩ, koguo ndekorire ndeĩta Wa Chris. Wa Chris. Hau nĩho rĩtwa rĩu wa Chris rĩakiumire. Na ngĩkĩĩta ũguo na ngĩmenyera ũguo, na ũini wakwa hau nĩho rĩu wambĩrĩirie 2015, nĩguo rĩu nginya andũ aitũ mamenyire nĩ kũina nyinaga. No ndaikarĩte mĩaka igana o ngĩmeraga nĩ nyinaga matoĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũini nĩ mũritũ. Ũini nĩ mũritũ. Ĩ nyonaga andũ magĩũka makona ta tũrambĩrĩirie ira. Njĩra mũndũ ndaingĩrire 206. Yo, ah, 206 ndũĩ nĩ ira. Nĩ ira harĩ niĩ, nĩ harĩ niĩ We nĩ harĩ we tene. nĩ tene. Niĩ harĩ niĩ rĩ nĩ tene, no harĩ we rĩ nĩ ira. Harĩ we he hũni nyingĩ. Ĩĩ, niĩ hau nĩho rĩu karĩtwa gakwa kahana ta gakiumĩrĩra. Kuma hau rĩu ngoretwo wĩini-inĩ, ndacoka Ngai andeithia niĩ kuma tene ndirĩ ndatĩra kanitha. Actually niĩ kanitha ndĩratĩrire nĩ corona. Na ngwĩciria we nĩ ũnjũĩ wega. Niĩ tondũ nĩ ndahũrĩtwo haro ĩmwe nĩ mami nĩ gũthiĩ mũbira ndĩrĩte kanitha. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikanaga ũguo na ndanakwĩra ũguo Na kambuni. nĩ ũru gũtĩra kanitha. Ingĩthiĩ ũguo ndĩna kaũgũta ona rĩngĩ ngũraire keca, ndirikane haro ĩyo njikagia mũrĩngĩti nyumĩte. We no waririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte Daudi. Yeah. Rĩu niĩ ndirĩ ndaga gũthiĩ kanitha. Kanitha ndathiaga harĩa Gĩthũrai 45. Gũgĩkorwo nĩ andũ, nĩ mũtungatĩri wa kũu nĩ arona nĩ ndĩroka na aini kĩ, rĩu nĩ aheaga handũ ngaragia mũno. Hau niĩ na wĩ mũira tene niĩ ndiũĩ kwaria mbere ya andũ. Hau nĩho ũMC wakwa wacomokeire. Na wagacĩra mũno ũMC-inĩ. Ĩĩ, ndekora rĩu nĩ ona ndetwo event kũndũ, ndarĩhia 3,000, ngakora nĩ ndarĩhwo. Ya, 3,000 hingo ĩyo ũrera ciarĩ mbeca cigana? Kamaka. Hei, mũthenya ũcio nĩndĩrakĩhutĩka. Ndathiĩ ũguo na nĩtwagĩkoretwo hingo ĩyo nĩtũragĩthiĩ na Jeremy Damaris mũno o kũrĩa arathiĩ event. He kanda ĩno ĩtagwo Gathuku, ĩtagwo ĩno ĩthuaga. Ah, Yarĩ ya kũrĩa Good Drive. Ithaka Gathuku. Ĩĩ, nake rĩ nĩaranjĩta agĩthiĩ maũhiki, ĩndĩ njaguti ya gũkua bag. PA, mũndũ wĩtaga PA, ndwĩtaga njaguti. Ngimbago. PA, ĩni. Ndĩta PA. Ĩĩ, rĩu ingĩagire gũthiĩ nake, ndathiaga na Jeremy. Na nona kũrĩa kanitha naguo ndathi service rĩ, nĩndĩraheo handũ ngaria, ka MC gakwa gacomokire ũguo. Na ngĩkora andũ nĩmambia rĩu kũnjĩtĩkĩra. Rĩu ũini nĩ ũrahe kĩndũ kĩnini kũpirika pirika cia gũkũ. Na OMC. Na MC weekend naguo nĩ ũrahe 5,000 3 ũguo. Rĩu niĩ ndacomokire ũguo ngĩkĩambia life ĩkĩambia gũgĩcenjia ũguo kahora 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 nginya tuoka hingo ya corona. Na watuĩka mũndũ mwega na mũndũ mwĩhang'ĩri. Wega mũno tondũ ũira waku niĩ no ndĩkĩũheane. Ĩĩ, nĩguo. To be sincere. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Daudi. Niĩ ndokire Nairobi 1989. Yes, ndaheirwo 11,000 nĩ baba nĩgetha ni record. That was back in, 11,000 ndaheirwo 1994. Na tini ndaneirwo, cianeirwo my sister tondũ matiani trustĩte 100% atĩ no manjĩhokere ngiri icio ikũmi na ĩmwe. Na ũkinyie studio. Ĩĩ, no tondũ ndarĩ na wendo wa kũina rĩ, nĩ ndainire. No he kiugo my father anjĩrire. My father anjĩrire atĩrĩrĩ, we thiĩ ũhoro, no hĩndĩ ndauma mũciĩ 89 rĩ, nĩ kũra ndorire. Ngĩũka ngĩnina gũkũ kĩndũ ta rĩu ndacokire ndaikarire 89 90 91 92 ngĩinũka 93 ũguo ndaikarire mĩaka ĩna. Ĩĩ, ngĩinũka 93. Ĩĩ, ndaikarire mĩaka ĩna. Rĩu nĩguo baba anjũririe ingĩenda tondũ rĩu ndoka ndamenyeranire na aini mũno rĩ, na andũ aitũ othe a gĩcagi ndũĩ me gũkũ. Twarĩ gũkũ ithuothe. Nĩguo ndainire rwĩmbo rũrũ rwa rwetagwo Mũrĩmi Mũgĩ, first album. Yes, yetagwo Mũrĩmi Mũgĩ. No my father he ciugo anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we umagara na ũthiĩ ũhoro, no ũmenye maica ti kũgeria. Maica meho. On how active you are, kana ũguo ũkoragwo wĩ mũndũ active, nĩguo mũndũ atahũtaga. Nĩ ũranyita? Nĩwona ũguo ũpenyaga? Thaa ici nũ ũtangĩkũhe wĩra wa MC? Gũtirĩ. Thaa ici thuti ĩno wĩkĩrĩte tondũ wĩ mũthaka mũno by the way. Na mũkũri nũ gũthera ũũ nĩ mehia. Nĩ wonanagia wĩna ũkora thĩinĩ waku. Ngai atũiguĩrĩire tha. Ũkora nĩ waumire, Ngai atũiguĩrĩire tha. Atũheire indo. Tene ti gũtherwo na tene matatheraga. Na agĩtũhumba njaga. Ciringi yarĩ na thĩna. Na cirĩ o hau nyũmba. Nĩ tondũ Ngai nĩ agĩtĩkĩrĩte cikorwo ho. Tondũ hĩndĩ ĩyo waheagwo cati rĩ, ndũĩ ndĩarĩ ho. No rĩu we No ũmũthĩ niĩ heanaga. No mahĩtia marĩa manene mũno ũngĩka Daudi thaa ici ũcoke hau waheagwo cati na ti ihoya ndĩrahoya nĩ kwaga kũheana cati. Exactly. Na niĩ nĩ njũĩ wĩ mũheani. Piũ piũ. Tiguo? Ĩĩ. Ũguo rĩ, wa mbere no twambe tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa nginyagia hau akũrutĩte na nginyagia haha agũkinyĩtie na mbara nyingĩ iria mũndũ agĩcemanĩtie nacio. Ai. Tondũ rĩu mbara rĩ, mbara ndũĩ mũndũ nĩ akĩhũrangĩtwo na nĩ mbara physical na nĩ mbara na ingĩ nĩ theory, ingĩ nĩ practical. Ĩĩ, na icio ciothe na itũmaga ũkũre rũciũ na ũgĩe mĩri ya Yes. ya kwĩyũmia ta mũndũrũme. Na mũhĩtũki wa kĩgeranio rĩ, no nginyagia aheo kĩheo. Ngai ekaga ũguo ĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka Nairobi ũmũthĩ uge nĩ ũrenda kũhana Daudi. Mĩaka ĩyo yothe watara nginyagia thaa ici, ũngĩũka Nairobi ũmũthĩ ũtonge rũciũ, nĩ ũrĩa wathire nĩ agoka. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũcio athiaga na ndacokaga. No nginya ũhacũ ũikare mĩaka mĩingĩ. Thaa ici ũmanĩnjaga kambuni ng'ima. Thaa ici ũhotaga kũmanĩnji mirioni ciaku cigana ũna, no hĩndĩ ĩyo ndũngĩaheirwo ũtakĩambĩte kũgerera. Rĩu ngũrie rĩ, tondũ tumaga nguo rĩ, na nĩ tũgũkinya hau rĩ, thuti iria ciothe twĩkĩraga, aini, mabicobu, ahũri a Ma MCA, biacara, ma MCA, andũ aingĩ arĩa me thirikari-inĩ, githĩ we tuo ũtumaga? Ĩĩ. Rĩu ũra expect hĩndĩ ĩyo ũheo wĩra nũ? Ndingĩhokeirwo. Ũngĩaheirwo nũ? Ingĩhokeirwo. Wa mbere nĩkĩ ũreka hau? Andũ-inĩ acio, no tondũ Ngai nĩendaga ũke o ũguo kahora no ũtuĩke connected, wanyita, ũmenyane na andũ acio othe wagweta haha, nĩgetha nginya ũkorwo na access ya mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio. Thaa ici ũngĩenda gũtumĩra mũtongoria fulani nguo, no thimũ woyaga. No gathimũ. Ũkamwĩra, mũtongoria, ũhoro waku nĩ ngũtĩĩte na he matirio ndĩrona ta ĩ njega. Agakwĩra tuma, no korwo ndwambĩte kũgera Ona angĩ nĩ kũhũrĩra. Yes. Kũnjĩra ndĩrenda gũka gwakwa obici na matirio. Njũke njagũre iria ndĩrenda. Koguo agacagũra thuti ta 10. Tuma ici ciothe. Korwo ndwagerete njĩra ĩyo yothe rĩ, mũngĩamenyanire nake kũ? Tũtingĩamenyanire. Mũtingĩamenyanire. Ũguo wa mbere Ngai arogocwo mũno, na no nyambe njarĩrie mwanake wĩ hau nĩ ũndũ wa Daudi. Ĩĩ, tiga gũkua ngoro. Nĩguo. Ĩĩ, tiga kuona we atĩ ndĩracemanirie na mwanake ũngĩ wa nakũu gwitũ gĩcagi, okire Nairobi ena mĩaka 4, okage mũciĩ hau kũndĩrĩra, njĩrage rĩu niĩ ngeretie maica makanema. Na nĩ mĩaka 4. Na nĩ mĩaka 4. Ndamwĩrire nona inoro rĩrĩa rĩ harĩa nja kũrĩa ũgĩmabanga mangĩnorwo na ingĩnora nĩwe ingĩtema. Mĩaka 4 nĩyo yatũma ũke kũnegena haha. Coka kuo wambe wongerere mĩaka ĩngĩ 16, ugage niĩ ndarire thĩna mĩaka mĩrongo igana, na hĩndĩ ĩyo ũgĩũka ũgoka na cabi. Wĩinainĩtie. Ĩĩ, ũnjĩre nĩ ndoka rĩu ndĩrenda ũnore banga. Ĩ, ũranyita. Karo ĩyo, tondũ ta rĩu niĩ rĩ, thaa ici gũtuĩka ndĩna kambuni rĩ, na ĩtiho kuma 26 kana mĩaka igana. Yes, you see. Ĩĩ. Na no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa kambuni ĩyo kidogo tũkĩrĩkia, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmenya Daudi wa Chris wega. Rĩu nĩ rũgano rwa Daudi aheana wega na harĩa mũndũ Na no aumĩte. gũkĩhutia. Ĩĩ, na nĩ wega kũheanaga rũgano ũguo nĩgetha we ũrakua ngoro ũkamenyaga atĩrĩ, ahũra ndirĩ ũndũ nyonete kuma 20 whatever icio Daudi arauga rĩ, na thaa ici nĩ hwarĩrĩ ũguo niĩ ndige ihenya thindunaga stairs ũrĩa ciakagwo cia nyũmba. Mũtũrĩre ũngĩhĩtia ũrũgĩrĩre stairs imwe, no ũgacoka thutha. No ũkamĩgĩra. Ĩĩ, no ũngĩthiĩ o kahora na stairs mama no ũgacirĩkia na nĩ ũgakinya harĩa ũthiaga. Daudi nĩ mũtumi wa nguo. No ũtũtumagĩra nguo. Ĩĩ, na mwĩna nguo ciakwa. Ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma. Na niĩ no nyanĩrĩre haha. Ndũgĩtũma andũ mauge tũtirĩkagia wĩra njuge wena. Eroi eroi ũthamaki wanyu nĩ wathira. We nĩ wathire gĩcagi, wagĩthiĩ gĩcagi rĩ, ũracokire anga wacokire rĩ? Nĩ mande nĩ ira? Ira, nĩ ira, nĩ ira. Ĩĩ, nĩ tondũ ũranjĩrire ndacoka Nĩ ira nĩguo ũtukũ. tũgwĩka show. Na wanjĩta ũmũthĩ. Yes. So Koguo rĩ, nguo ciĩ hau, no gũthiĩ no gũka ũgũka. Tũgũkĩaria. Tũgũkĩaria gũtirĩ tũngĩrehe wĩra handũ tũramenya atĩ hatirarĩkia Ũcio nĩ wega. ũhoro wa ma. Nĩ ngwenda ũtarĩrie andũ aya kidogo ũhoro wa wĩra ũcio wa gũtuma na nginya ũhoro wa I know you nĩ ngũĩ nginya ũhoro wa family yaku. Mũmĩtaga ndeko. Ĩĩ. Nĩ mũgemagia maũndũ mũno. Nĩ tũgemagia maũhiki, maũthoni, ũguo maũndũ mau mothe nĩ twĩkaga. Onokorwo ĩyo rĩu ĩkoragwo ĩ ya wife, nĩwe tũkoragwo, nĩwe wĩ mwena ũcio, tondũ no wega gũgĩkorwo mũtikĩrĩ na wĩra ũmwe inyuothe, Ona tondũ mũkũgiana. mwakĩhũranĩrĩra hamwe rĩ, Mũkũgiana. Mũtigũkĩritũhanĩra mũno. Rĩu ũcio nĩwe ũrutaga wĩra ũcio, na ũngĩenda kaũndũ ta kau gothe, ona niĩ ũhũrĩre thimũ niĩ mwenyewe no ngũgĩ connect. Ona nĩ ndakagweta kau ka ndeko, nĩ ndakagweta tondũ ni bado nĩ mũrata wakwa, nĩ mũtumia wa Daudi, na nĩ tũkĩrutithanagia nake wĩra. Ĩĩ, na nĩ ũmũheithĩtie wĩra githĩ mũingĩ. Ndikĩmũheithagia mawĩra? Na nĩ ngwenda onake oke nĩgetha twarĩrie maũndũ ta mau, tondũ ũkoraga Daudi rĩngĩ rĩ, mũndũ harĩ ũndũ arenda no nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa, nũ ũngĩndeithia? Rĩngĩ arenda ena ũhiki mũnene mwega, ena ũthoni Ithuĩ nĩ mũnene. tũbangaga from scratch, kumia video, kumia kĩ kĩ nginya kila kitu. Kũrĩkia. Na nĩ capacity ya andũ arĩa ũrenda. Angorwo ũrenda andũ 3,000, 5,000, Daudi na family yake kana na mũtumia wake nĩ magũthondekagĩra. No Daudi aspecializaga na ũtumi wa na nguo. Ũtumi wa nguo, nguo cia ma event kana nguo official ta ĩno njĩkĩrĩte, tondũ ĩno nĩ official. Nĩ official. Ĩyo nĩ official, nĩ thuti thaka mũno. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, na tũkoragwo harĩa TRM, TRM. Lumumba Drive. Lumumba Drive. Nyũmba ĩtagwo Jeda Plaza. Jeddah Plaza. Kũu nĩkuo tũkoragwo, ngoroba ya gatano. Ngoroba ya gatano. Ĩĩ, ithuĩ nĩthuĩ twĩ mũico biũ, na ona ũngĩũka hau uge tũrenda gũthiĩ kwa design, ũkĩrehwo na ũgĩkinye kuo na maũndũ magĩkorwo me mega. Ithuĩ tũtumaga nguo mũno cia event, na mũno mũno men. Nguo cia men nĩcio tũhĩgĩrĩire mũno. No ona cia atumia ti atĩ tũtitumaga, nĩ tũtumaga, lakini ni zile official. Icio nĩcio tũkoragwo tũkĩndiri nacio, tondũ kwĩ mathabu mũndũ ekaga ũngĩhingũra kambuni rĩ, no ũhingũre kambuni ĩna mabati, ĩna mĩcumarĩ, ĩna kĩ, no ũkore customer ciaku mũno kĩrĩa Nĩ cia mabati. Ũkore nĩ cia mabati kana mĩcumarĩ. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, wikare mĩcumarĩ-inĩ, tondũ ndũgũthiĩ ta kũgeria, ũgũthiaga kũruta wĩra nĩgetha wone kĩndũ. Koguo rĩrĩa ndĩrekire mathabu makwa, kana ta tũrekire mathabu ta kambuni, nĩ tũronire ithuĩ andũ maratwĩtĩkia mũno na men na official. Icio nĩcio nguo iria tũretĩkio nacio mũno mũno. No ũngĩũka, niĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndarutirwo nĩ andũ aya marĩ mbere yakwa, na ndarutirwo nĩ mami witũ: ndũkanagĩe wĩiru thĩinĩ waku. Nĩ ũru. Kũrĩ andũ mambĩrĩirie mbere yakwa na nĩ mohĩgĩrĩire kũngĩra, ta mũndũ ũmwe wĩtagwo Joyce Rungu. Yes, boss lady. Boss Ready. E harĩa Kasarani. Actually wĩ borithi. Borithi hau. Harĩa mbere. Ũhĩtũke Naivas hau ũguo. Hau mbere. Ĩĩ, nĩho akoragwo. Nĩ atumaga mũno. Nĩ mũtumi njorua na nĩ mũhĩgĩrĩru gũkĩngĩra. Boss Ready, mũndũ angĩũka gwakwa, ta rĩu he family ĩraumĩte kũrĩa UK, maratumire nguo 20 gwakwa cia mũthuri na cia cia ciana arũme. Ciake. No cia mũtumia ũcio rĩ, ndĩramera ke ndĩmũhe namba yao Ya ya mũndũ Joyce. ũrĩa ũgũgũtumĩra nguo, ũigue nawe nĩ waiganĩra, tondũ nĩ wega kũruta wĩra ũrĩa mwega biũ. Koguo ndĩramatũmire kwa Joyce, na Joyce nĩ akĩrutaga wĩra mwega mũno. I know. Onake na arakĩmũtumĩra nguo na nĩ thaka mũno. Actually, ona megũcoka kwa mũthĩ nĩo matũmire njererwo, tondũ no nginya ingĩagĩtigire nĩ magĩkua nguo icio, nĩ mũndũ ũkĩrĩ wa bata rĩu. Koguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta, na Ngai no agĩkĩte ũndũ mwerũ. Twĩna mĩeri 6, twĩna mĩeri 5. Actually nĩ mĩeri 5. Nĩ mĩeri 5. Nĩ ndarikana ũkĩnjĩra Na mwĩna launch. Na twĩna branch igĩrĩ already. Twĩna kũrĩa Kariobangi, tondũ nĩkuo twambĩrĩirie, onokorwo ti nduka nene, na twĩna hau rĩu ndagweta, na kũu nĩkuo tũrenda gũtwarwo headquarter. Actually, ona obici nĩ hĩndĩ tũrakĩrĩkĩrĩria gũkĩmĩthondeka wega, tũramĩthondeka o kahora o kahora, tondũ nĩwakĩigua tũtikĩrĩ na mĩeri mĩingĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia, very soon tũgũkorwo tũgĩthiĩ Nyanyuki. Na mũthuri mũrata wakwa kũu ũranjĩrire no nginya ũrehe wĩra gũkũ, ũkĩendaga na ũtekwenda. No ũcio gũthiĩ nĩ tũkũhingũra, nĩ tũrenda kũhingũra college ya gũbundithania gũtuma, kũ design kĩndũ gĩ gĩtambaya gĩgatuĩka kĩndũ, tũgacoka ĩgatuĩka nĩ nguo, na tũrenda gũbundithania, na tũrahingũra officially mweri 2, mweri wa 2, mweri 10, wakorwo gwĩ Saturday nĩguo tũgakorwo tũkĩhingũra, na tũgakorwo hau hau haitũ hau wĩra-inĩ, noho tũgakorwo, na kũngĩgarũrũka no tũgũkĩmera, tondũ I think ira Nĩguo tũrarĩ mũcemanio wa kambuni wa kwambĩrĩria gũgĩbanga mĩbango ĩyo, na tũragĩbanga tarĩki. Koguo kwa mbere kwanĩrĩra nĩ gũkũ, ona gũtirĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Kwa mbere kwanĩrĩra nĩ gũkũ, tondũ tũrekire mathabu ma kuga atĩ tũhingũre tu tũtekũ launch, tũrona kũrĩ andũ matekũmenya ũhoro ũcio. Nĩ wega kũmenyithia andũ. Ĩĩ, tũrauga ũguo twahingũrire kambuni andũ makĩmenyaga othe, tondũ tũtirĩ na ũhinga na tũrenda kĩndũ gĩothe kĩmenyeke kĩigwo ũtheri-inĩ. Nĩkĩo kĩrauga kĩratũmire tuge nĩ tũkũhingũra officially, na twahingũra rĩu tũgũkorwo nayo kũu na tũkorwo nayo na tũthiĩ Nanyuki. Ngwĩciria cigũkorwo cihana ũguo. Na kũrĩa kũngĩ Ngai ekwenda. Na Ngai nĩwe kũheana kũndũ kũingĩ. Nĩwarĩkia? Ĩĩ, nĩ ta ndarĩkia. Na no njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ndũkoragwo wĩ wa mũndũ ũmwe. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kambori rĩ, nĩ gũkorwo we ũtanyitĩrĩire ndingĩrĩ hau ndĩ. Itangĩanyitĩrĩirwo nĩ my cousin ũcio wandutaga gũtuma, ndingĩrĩ hau. Niĩ ndĩ ciana iria ciĩragwo mwana mwĩtindia wa kũgeria kũgiginyana, tondũ ndiumĩte bamĩrĩ-inĩ njega. Ona nĩ niĩ ingiuga ndĩratũma ĩcenjie life, Ngai akĩndeithĩtie. Ngona ta rĩu nĩ njemanagia na cũkũra. Ta rĩu he cũkũra wĩrĩga gũka gwakwa, na andũ akorwo arĩa maingagĩra mũtandao-inĩ wa nĩ moĩ ũhoro ũcio. Mwanake ũcio okire akĩnjĩra, "Daudi, ndĩrenda ũndute gũtuma." Ngĩmwĩra nĩ sawa, no ndamwĩrire nĩ sawa itoĩ ngũmũruta bundi ũcio ũramũruta rĩ, tondũ we nĩ kũrĩhwo arĩhagwo commission yake kũrĩ kũrĩ gũtuma nguo rĩ. Ngũmũrĩha atĩa? Ngũcoka ndĩmũrĩhe atĩa? No nĩ ndeigĩrĩire mũrigo ũcio ciande-inĩ ciakwa, nĩ kuona andũ angĩ maneigĩrĩra mĩrigo yao nĩgetha niĩ nginye harĩa ndĩ. Ngiuga nĩ ngũmũruta mwanake ũcio. Thaa ici nĩ aratũteithia, ona nĩ arainũka na mũcara ũmũthĩ ũyũ. Which is good. Na ngwĩciria na mĩeri 3 rĩu ngĩka mathabu, ngĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mũndũ ũmwe ndaruta cũkũra-inĩ atuĩka mũndũ rĩ, koguo no hote kũruta ciana nyingĩ o ta ũrĩa naniĩ ndanaruta. Na ũhoro ũcio nĩ ngwenda tũke twarie rĩu wĩ wa cukuru tũhoreire. Nĩ kũhutia ndĩrahutia thaa ici nĩgetha wigue kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ndĩrona andũ acio rĩ, he mũndũ hau Kambũri, ta rĩu we nĩ njũĩ nĩ ũthomithagia ciana cia ndigwa we. Najua. Mũno. Nĩ njũĩ ũguo ndwĩ na ciana kadhaa njũĩ, ona rĩmwe nĩ ũnjĩra, "Ai, nĩ ng'ũmĩirwo gathuri njike No nginya ithano." marĩe. Na no nginya marĩe. Ta rĩu thaa ici maracoka cukuru. Ĩĩ. Nĩ kũũru takĩ. Nĩ njũĩ ũguo na ndũthomithagia ciana icio nĩ gũkorwo we wĩ mũikaru wega mũno. Aca. Ũthomithagia nĩgetha at least mũndũ ũcio mũtũrĩre wake wa thutha ũkagĩrĩra. Na mũndũ ndaganagwo nĩ kĩrĩa nĩ ngari nyingĩ ararĩ nacio, aganagwo nĩ kĩrĩa atiga. Koguo rĩ, angĩkorwo mwana ũcio ũmwe no wamũtiga mũtũrĩre wake wĩ mwega rĩ, kũrĩ ũndũ ũra Ĩtagwo legacy. Ĩĩ, kũrĩ ũndũ wamũteithia. Rĩu ndĩrona nĩ wega he mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo onake akũrĩte ta niĩ mũtũrĩre wa kũgirĩka, no ende mwana ũngĩ ndakanagiĩke. Niĩ ona ndirarĩhia mbeca nyingĩ cukuru, ndĩrenda mbeca cia kũ maintain mwarimũ ũcio ndakage, we ndara understand kĩu ndĩra understand, ndakage gũthomithia mwana ũcio. Mwana ũcio akamũthomithia, ndĩrarĩhia 10,000 mweri, na kothi ĩyo ĩrathi mĩeri 5, mĩeri 5 kana 6. Na ũrarĩha o tũnini tũnini? Ĩĩ, to nginya ũndĩhe 10,000 ciĩ hamwe, no ũrĩhe tũnini tũnini. Na nĩ njokete nganyitana na kambuni ĩngĩ ya mũthuri mũrata wakwa, tondũ nĩ gũkoragwo atumia metagwo atumia aya monaga 2,000 kana 1,000, ndangĩhota gũcokereria cikinye 5,000 mũico wa mweri, no nĩ 500. Nĩ he kambuni ndĩranyitanĩra nayo, ngoka niĩ ngakũrehera mũndũ ũcio. Angĩkorwo we nĩ ũkwenda mwana waku athome, ngoka ngakũnengera mũndũ ũcio, agakũrĩhĩra mbeca ciothe. Mwana ekũrĩkia na 40,000, niĩ akarĩha kambuni-inĩ yakwa 40,000. We ũrĩhage gũkũ o kahora. Ũyũ nake rĩ, mũrĩkanĩre o mũthenya nĩ ũrĩmũtũmagĩra ciringi 200 kana ciringi 300, kũringana na mbeca iria eka atĩa. Ahũthĩra. Ahũthĩra. Wanyita? Koguo rĩ, njĩkĩte ũguo nĩkĩ? Nĩ kũgeria mũndũ wothe egĩe na kothi. Kothi ĩno ndikuga ndĩrarĩha kambuni, tondũ angĩkorwo nĩ ũkuona ngiri ciaku igĩrĩ mũthenya kana 1,000 rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda. Life ĩrĩa tũrĩ thaa ici nĩ ũrĩ nĩ ciana ciaku irie na ũhote gũcithomithia, maũndũ mau mangĩ nĩ ngerenwa ya Ngai. Gwĩtagwo wĩra wa moko. Na hĩndĩ ciothe wĩra wa moko rĩ, nĩ ũrĩ wĩyathi. Wĩra wa moko ndũhana wĩra wa wabici. Wĩra wa moko nĩ ũrĩ wĩyathi, nĩ ũrĩ freedom, na nĩ ũrĩ nĩ wĩkinyagĩra, tondũ ta rĩu No mũndũ no ahũthie bundi ũrĩa wakaga na mahiga. No mũndũ ũcio athiaga wĩra enda. Nĩwanyita? Arĩhagwo ciringi 1,500. Ĩĩ. Icio nĩ ciake. Daily service. Daily service. Kũrĩ marĩhagwo wiki, kũrĩ marĩhagwo mweri. Yeah. Na mũndũ ũcio nĩ athiaga aka advance, ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩkire nginya nyabara wa kũrũgamĩrĩra Tondũ mwako nĩ toĩ. amenyerire wĩra ũcio. Nĩ arathiĩ akũrĩte na akagimara. Na no nyende gũtarĩria mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Tũkĩrĩkia nĩ tondũ wa ciana iria irĩkĩtie mathomo. Yeah. Na ũgakoraga rĩngĩ nĩ kwagire nginya mbia cia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩ wega mũno wĩra mũndũ ena wĩra wa moko. Na tondũ tũkũheana namba ya Daudi, nĩ ũkoraga mwana wĩna kĩheo gĩa gũtuma. Na ngorwo kwĩ wĩra wĩ mbia, nĩ ũcio wa gũtuma nguo. Nĩ mwega. Nona wĩra ũcio wa gũtuma nguo? Ĩtagwo fashion and design. Yeah. Ũcio nĩ wĩra wĩ mbeca mũno tondũ andũ mekuo arĩa mararuta mawĩra mau na makona ũtheri. Yeah, na to nginya wikarĩre macini ta rĩu niĩ ona ndikaragĩra macini kambũri. I know. Ndikaragĩra macini nĩ Yes. kuga nguo ĩno ĩtumwo ũũ Yes. haha mwĩke ũũ wĩrai material. Kuoya order. Kuoya order. Kũdeliver. Ĩĩ. Na Koguo- kũrũmĩrĩra nĩ ndume. Mwene aranegena Ĩĩ, nĩkĩ? nĩ yatumwo We wega. nĩwe ũragio. Exactly. Nguo ciakwa nĩ ndume. Yeah. No tondũ by the way niĩ ona ndikĩũĩ mabundi maku niĩ. Ĩĩ. Niĩ we nĩwe njũĩ. Ĩĩ, nĩ niĩ ũĩ na Niĩ mũndũ njũkaga wothe agĩũka ngakorwo harĩa ndĩ ngathimwo. Ĩĩ. Na material ũgacagũra na wega ndĩrenda. witũ nĩ ũcio na nĩ wandeithirie mũno tondũ Yes. wanjĩrire kuaga biti ya Yes. ngari-inĩ Na na material. na material ũgathiĩ nacio hau ngari-inĩ nĩ wandeithirie by the Yes, way yes. na nĩkĩo igua rĩmwe ngĩgwĩta mũthee ndigwĩtaga Yes. ya kĩnyũrũri Yes. na nĩ ũĩ rĩmwe ona ndagũmĩrwo nĩ maũndũ nĩ ngwĩra "Ai, haha nĩ hanjikarĩra." Nĩma, I know that. Nĩ ũĩ nĩ ũĩ nĩ njĩkaga ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete ũkũria nĩ wendete Tondũ tũtikũgiana. Exactly. Tũtikũgiana. Ĩĩ, ta rĩu rĩrĩa tworanagia Simba Center magũrũ magũrũ That's it. rĩu tũtioranagia. Tũtingĩũrania. Ũrurumagia ngari yaku ũkarurumia yaku na cina maguta tondũ ithuothe Ngai nĩ atũkĩrũkĩtie Very gĩkĩro true. gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Koguo njĩra nene yakwa ya kwenda gwĩka ũndũ ũcio nĩ nyone ciana cia rika ritũ kana ciana iria nini gũtũkĩra nĩ ciateithĩka. Na mũndũ nĩ ehota kwĩyatha na ndakarĩe thĩna ũrĩa ndĩte. Njĩraga my brother ũyũ wĩtagwo Dani ũcio tũkire nake. Ndĩmwĩraga we rĩ, we wĩ mwega. Wĩna mũndũ wanyu wakora Nairobi. Wĩna mũndũ ũrahota kũria kĩũria. Can you imagine? Wĩna mũndũ waga mbia rĩmwe agaga mbia akanjĩra rĩu rĩ ndũkĩnyongerere ngiri igĩrĩ ndirĩte nyũmba. Ithuĩ tũka- Tondũ nĩ oĩ twakorire. no ndĩgiĩka na make sure nĩ eka atĩa. Nĩ ona nĩ ndona mbeca icio. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndakorete. Rĩu ndirenda andũ aya moka Nairobi mũndũ auge ndirĩ na ũndũ wa gwĩka. Nĩ oke arutwo kothi akorwo enayo mũtwe. Niĩ ndaikara mĩaka 20 kuma rĩrĩa ndarutĩtwo kothi ĩyo. No thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩramĩrĩra. Ĩraruta wĩra. Nĩwanyita? Ndehiũrania ndĩrona atĩrĩ reke njethe kahacũ kangĩ. Koguo ndĩreka atĩa? Ndĩrona kau na Ngai aragateithia karathi na ihenya. Tondũ ona tũrera andũ twĩna mĩeri ĩyo mũndũ akarega. By the way, nĩ ũgeretie Daudi Ĩĩ. na harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda wĩke wona wakora arata aitũ harĩa marĩ Yeah. nĩ na buti mĩhuko tiga kũria mũndũ kana nĩ arenda thuti mũthime Immediately. kĩa hinya. Ĩĩ. Ĩ? Ĩĩ. Ũkamwĩra thuti ĩno rĩ nĩ ya ngiri ikũmi na igĩrĩ kana nĩ ya ngiri ikũmi ndĩrenda ũndĩhe maita ikũmi. Ĩĩ. Koguo nĩ ngiri ngiri. Rehe deposit ya ngiri. Ĩĩ. Mũndũ ũcio ndekũrega. Nĩ ũranyita? Rĩu no wanjarũra ũndũ. Ĩĩ ni ũkiuga nĩ ũrĩkie rĩ na no ti mũthĩni. Yeah. Ona nĩ ekuona atĩrĩ ndũ ndũngĩra ndũngĩthiĩ gũthima mũndũ tekũhota kũrĩha. Ĩĩ. Nĩ wanyita? Ĩĩ, ta rĩu Ben Gĩthaiya anjĩraga atĩ, ndona ndenda ngeregere haha ĩ. Ndoe. Reke ngũikĩrie. Ndoe gaka. Ĩĩ, we Nĩ karamachi. Ĩĩ, menya karĩa ũkũndũmĩra. Ũguo rĩ we wĩ hau na wĩ mũciari na wĩna mwana nĩ ararĩkirie cukuru Yeah. kana wĩna mwana ũngĩenda kothi ya gũtuma hũrĩra Daudi. Ĩĩ, na nĩ wega tũgatigaga kũraganaga ngoro. Angorwo Daudi nĩ gũtuma aratuma tiga kwenda kwanjia kuga mũndũ ũcio nake nĩ maũndũ marĩkũ macio aratwĩra hau. Yeah. Ndĩmwĩraga tũhane athũngũ. Ĩĩ, mũthũngũ ahũragĩrwo hĩ thiĩ na mbere na gwĩka ũguo Ngai witũ akũrathime no tũtikahũrane. Angorwo nĩ mũthenya ta ũcio Daudi auga marenda kũrugũria kambuni auga nĩ tarĩki cigana? Tarĩki 10. Tarĩki Mweri wa ikũmi ĩrĩ. mweri wa ĩrĩ. Ĩĩ, mweri ũyũ ũngĩ tũthiĩte nĩ tũmũsapoti na gũsapoti mũndũ nĩ kĩrĩa mũndũ angĩkorwo enakĩo na ũhoro ũyũ kinyĩria ũcio ũngĩ. Ĩĩ, wauga me harĩa TRM Lumumba Drive. Yeah. Building ĩtagwo Gender Gender Plaza. Plaza. Yeah. Room number Ngoroba ya gatano. Ngoroba ya gatano ĩyo ĩtagwo fifth floor. Yeah. Ĩĩ, hũrĩra Daudi thimũ ona thiĩ ho wĩmenyere. Ĩĩ, nĩgetha ũmenye atĩrĩ mwana wakwa rĩ gũkũ ndamũtwara rĩ nĩkũ. Yeah. Na ndũkariganĩrwo o mweri nĩ ciringi ngiri ikũmi. Na Ũndũ ũrĩa wangenia mũno on my side, 10,000 ndũrarĩha ciĩ kaci. Ona no ũtware mwana waku wĩna ciringi 10,000, 2,000 ũigĩte haha ĩ, ũkĩre Daudi atĩrĩ, niĩ nĩ kwambĩrĩria ndambĩrĩria ĩ, tũkĩone tũrĩkie mweri ũyũ rĩ, nĩ ngũkorwo ndacirĩkia. Wona 5 Ũgaikia. Ũgaikia. Wona 1,000 ũgaikia. Kuma hau, ũhoro ũkoniĩ management ya wĩra, nĩ Daudi ũra manage. Gwitũ ithuothe twĩ mabundi gwitũ mũciĩ, tondũ mai matharĩ bundi. Gwitũ ndũngĩekĩrirwo kĩraka nĩ mũndũ atĩ kana ũthiĩ gwao, nĩwe weĩkagĩrĩra. Nĩ wĩĩkĩrĩre. My sisters othe nĩ mabundi, nĩ ũranyita? Na nĩ mwene nĩ ndĩmoĩ manandumĩra kinya nguo. Yes, na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mabundi matiĩtĩkagio mũno. Gũtuĩkaga gũtirĩ bundi wagaga maheni, na no wega kwaria maũndũ ta mau, no nĩ ngwenda gũkwacua ũũ nĩ Daudi mũrandiri nake. Na ũndũ wothe nĩ ũrĩ mũbango na nĩ ũrĩ raini. Ngwĩrire ũke mathaa maya tondũ ndingĩkwĩrire ũke mathaa marĩa kũrĩ andũ atĩ ngũigage kana ningĩ ngũcerithĩrie. O nguo nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩtumagwo. Nguo cia ng'ania nĩcio ikagĩrwo Jumatatũ. Ũririkane nguo cia ũhiki mũna nĩcio ikagĩrwo Ũragĩrwo Wednesday. rĩna. Na Daudi nĩ atumaga nginya nguo ici muonaga cia ũndũire, cia ũgĩkũyũ. Ũngĩkorwo wĩna igongona fulani, ona ũngĩkorwo wĩna ũhiki wĩna arũgamĩrĩri aigana, nĩ atumaga. Ona rĩmwe mũthenya ũmwe nĩ tũkũmarehera kũu, tuoere kũu. Ĩni. Mone. Twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu nĩgetha mone. Mone ĩno nĩ macini ĩgĩtuma. Ivo. Bata nĩ kũrĩha, tondũ ũngĩaga kũrĩha rĩ, ũragĩthiĩ kũrandũra kĩ? Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrandũra angĩkorwo we ndũrarũmanĩrĩra na rules and regulations cia kambuni. Uga kambuni yanyu ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo DLC. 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 Yes. Fashion and design. Fashion and design. Me harĩa TRM, Lumumba Drive. Na twĩ mitandao-inĩ yothe. Yes. Facebook, YouTube. Me harĩa Jenda Plaza, fifth floor. Ũguo nĩ wega tũhũrĩre Daudi thimũ. Namba yaku ya thimũ, Daudi, nĩ 07 0723 0723 49 49 60 60 05. 05. Ĩyo nĩ yakwa niĩ mwenyewe. Na nĩ gũkorwo nĩ nyendete kĩrĩa nĩkĩo kĩigaga TV. Na twĩ January. Ndaheana yakwa ni mwenyewe, ona ndinaheana ya wĩra. Mũndũ wothe ũkũhũrĩra thimũ agwete tu kiugo nĩkĩo kĩigaga nĩkuo aranyonire. Ũrĩa wothe ũkũhũra anyone. Thuti ĩrĩa tũrĩhagia 10,000, ngũmũrĩhia 8,000. Ĩrĩ African iria tũrĩhagia 8,000, ngũmũtinĩria 2,000 ndĩmũrĩhie 6,000. Ũguo nĩ ũratinia 2,000 o ũndũ wa kũhũrĩrwo thimũ. O ũndũ wa kũhũrĩra thimũ ũnjĩre nĩkĩo kĩigaga Haro, TV. Daudi wa Krisi, ndĩrakũrire kwa nĩkĩo kĩigaga ĩ. Na ũraugire twahũra thimũ rĩ, ũgatũmĩra mũndũ nguo, ũkamũtinĩria 2,000. O ũguo tu. Ũrĩa nguo ĩrĩa ndĩhagia 10, ngũmũtinĩria 2. Ũrĩa ĩrĩa ndĩhagia 8, the same. 0723 49 6005. Ĩyo nĩyo namba ya Daudi wa Chris. Na Yakwa Ngai nĩ mwenyewe. Yes, na Ngai akũrathime. Nayo nĩ namba ya Daudi na nĩwe woyaga. Na ndaheana January. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ video ĩno mũno ĩgũthiĩ mũno January. Na tũtingĩriganĩrwo nĩ kairĩtu kanini. Kanini ũguo we gatarĩ gakũrũ. Kairĩtu gathaka we gĩthambi. Ka mĩaka 46. Getagwo Joyce Irũngũ. Kairĩtu gatumi. Ndagweta kĩrĩa gĩatũma njuge twarie ũhoro wa Joyce nĩ tondũ nĩ waririe ũhoro wake. Joyce nĩ ũmwe wa andũ arĩa marerete mĩtambo ĩno. Kĩ financially gũkaga tũgaikara thĩ tũkaria. Nĩ ani supportĩte mũno mũno. Na Joyce onake nĩ gũtuma atumaga nguo cia atimia. Na Daudi nĩ akwĩra ona ũngĩheana order ĩrĩkũ, nĩ matumaga nguo cia atumia, no bado nĩ akũdirectaga kwĩ Joyce. Na Joyce Irũngũ nĩ mũini wa nyĩmbo cia Nĩ kuga na kũgoca njĩra nguhĩ Mwathani. nĩ tũrutithanagia Nĩ wĩra, mũrutithanagia tũtirĩ wĩra. mbara. Nĩ mũini mũnene mũno, ndĩ mũthigari, nĩ atũinire nyĩmbo nyingĩ mũno. Mũno, mũno. Na akoragwo harĩa Kasarani. Kasarani Opposite harĩa opposite kĩrabu kĩu ndĩraririkana ũrĩa gĩtagwo. Na nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ Joyce okĩte gũkũ, na nĩ kũrĩ andũ atumĩire nguo mohiki merĩ, na atumia angĩ arata akwa a na nja, na angĩ ana gũkũ mwena wa gĩtarĩ, na magĩtuĩka customers cia biũ. Na ũguo onawe ũngĩenda gũtumĩrwo nguo cia ladies, Ladies. Etagwo Joyce Irũngũ, boss lady. Namba yake ya thimũ nĩ 0722 21 9069. Na nĩnjũĩ ndegũtũria nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra ũguo, nĩ Daudi watũma twanĩrĩre. Niĩ ndiuma na ũhoro, nĩ Daudi, maũndũ ma mothe nĩ Daudi warehe. 0722 21 9069. Na tũkĩrĩkia, andũ mahũrĩre Daudi thimũ. Akorwo wĩ hau wĩ mwanake, tigana na bangi, tigana na njohi, tigana na thigara, hũrĩra Daudi thimũ, mwĩre niĩ ndirĩ onaki na ndĩrenda kũmenya gũtuma nguo. Na hau niho ndĩrauga atĩrĩrĩ, Kambũri, he mũndũ ta rĩu ũrĩa njũĩ nĩ ũthomithagia ciana nginya ũtoĩ, tondũ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Nĩ wega biũ. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũcio. Ĩĩ. He mũndũ wĩ hau, we nĩ mũikaru wega, nĩ arona ndĩna ngiri ciakwa 40, niĩ nĩ ngwĩhokera Daudi mbeca ici, tondũ hena mwanake oete atarĩ mũndũ ũngĩmũrĩhĩra. Oh, yeah. Ndarĩ mũndũ ũngĩmũrĩhĩra. Daudi nĩ ũramenya nũ ũtarĩ na mbia cia kũrĩha. Ĩĩ. Daudi nĩ aramenya hena mũirĩtu kana hena mwanake wĩ kothi no ndarĩ na mbeca cia Kana nĩ kũmũrĩhĩra. Arequestete atume amenye gũtuma, no niĩ mwenyewe Daudi ndirĩ na ũhoti wa kũmũthomithia, nake ndarĩ na ũhoti wa gũthomithio nĩ aciari ake, no we no ũnyite mwana ũcio ũmũthomithie. Ndĩrabatara o ũhũrĩre thimũ ũnjĩre ndĩrenda gũthomithia mũndũ ũyũ, nguonithanie nake, ngwĩre etagwo Danieli Kambũri, nĩ wa kũna, ĩno nĩyo namba yake, nĩ ndamũhe namba ya kũingagĩra kĩrathi, egũthoma mĩeri igana ũna. Ĩyo nĩ idea njega mũno. Na nĩ wandĩhe mbeca ici ũguo. Ona no ũkorwo ũtarĩ na ngiri ciothe 50 cia kũrĩkia No nĩ kothi, watua nĩ ũkũneka. No no ũmũrĩhĩre mweri ũmwe. No Daudi ũkũhũrĩra. Ona nĩ ũhũragĩra Daudi ũkamũria toko ihe mwana ũremetwo nĩ kwĩrĩhĩra mweri ũyũ na no nyongerere ngiri Ta rĩu igĩrĩ. Thaa ici ndĩ nao, ndingĩaga tau ta tano thaa ici marangia na ngamera tu maroke, no niĩ nĩ ndĩramenya no ndiumia kũrĩha bundi wakwa. Nĩ ngũka hau na wona ndoka rĩ, nĩ ngwenda ona kwenda kwaria na ciana icio. Na ndagũ promise ndoka nĩ ngũrĩhĩra mwana ũmwe, ona ngorwo nĩ mweri ũmwe, tondũ rĩngĩ no ngĩremwo nĩ kũrĩha nginya arĩkie. Ndoka, tondũ nĩ ngwenda gũka hau, tondũ tũrĩ ona andũ marabatara gwĩka makothi ta mau. Tũrarĩ thigũkũ, tũracemania na anake aingĩ na airĩtu arĩa magĩte ũndũ wa gwĩka kũrĩa gĩcagi. Na rĩngĩ aciari ao nĩ maroria kana he handũ ciana icio cingĩnyitĩrĩra, na rĩngĩ mũciari no ahote kũrĩha kothi ta ĩyo kana no ahote kũrĩha nuthu, ũkona no ũrĩhe nuthu. Ũguo wona ndoka, tondũ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngũka hau, nĩ ngũrĩhĩra mwana ũmwe ona ngorwo nĩ mweri ũmwe. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Daudi wa Chris akwĩra wamũhũrĩra thimũ ũmwĩre ndĩrakuonire kwa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, nguo ĩrĩa arĩhagia 10,000 nĩ egũgũtinĩria 2,000, nguo ĩrĩa arĩhagia 8,000 nĩ egũkũrĩhia ciringi 6,000. Na the same mwarimũ, mũrutwo ũgũka angĩkorwo egũthoma mĩeri 5, koguo nĩ ngiri 50. Nĩ tũgũtinia 10,000. Tate wamuonire kwa mĩtambo ya Nĩkĩo O ũguo Kĩigaga. Tu no nĩ mweri ũyũ. No nĩ Na mweri ũyũ. 10. Ũguo nĩ wega ũhĩke magũrũ. 0723496005 nĩyo namba ya Daudi wa Chris. DL Company nĩ nĩyo kambuni yao, nĩ ya fashion and design, me harĩa TRM, Lumumba Drive, Jeddah Plaza, fifth floor. Thiĩ ũmacerere, nĩ megũgũtarĩria wega ũhoro kiumboro. 0723 023 684 nĩyo namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ndũkariganĩrwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes, endia a mĩgũnda me kũrĩa Nanyuki, 50 by 100 marakwenderia ciringi 195,000. Deposit ũkaruta ciringi 60,000, ici ingĩ ũkarĩhaga o kahora o kahora. Shamcourt Building nĩkuo office ciao cirĩ, kũrĩa town, Sheikh Karume, third floor, room number 303. Namba ciao cia thimũ nĩ 0720 699701, na namba ĩyo yoyagwo nĩ director mwenyewe. Daudi, Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Na Daudi, nĩ ũgũthiĩ kũnene. Amen. Utenda mbali sana. Nĩ nĩ ngwendete mũno. Na nĩ nĩ nyendete kĩo gĩaku mũno, na nĩ nĩ ingĩona nĩ ũrathiĩ ũũ, nĩ ngwĩraga oka. Nĩ ngwĩraga kĩmũndũ kĩu ũkĩmenyerere. Githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu niĩ rĩ, tondũ maandĩko ma Ngai maugaga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo na gĩkuũ, niĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndakũhoera kĩrathimo. Amen. Na mweri ici 10 ũkanyona hau ũrĩa Ngai akandeithia. Ĩra andũ aya mbaĩ. Thank you andũ a Nĩkĩo Kĩigaga, kana macambĩki ma Nĩkĩo Kĩigaga TV, macambĩki ma Kambũri. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nyitĩrĩrai my brother, tondũ no igua nĩ anjĩraga gacĩra gaka ndũkũgera, koguo angĩkorwo atarĩ no ningĩkorwo ndĩ wa mbere gũthiĩ kũmũtwarĩra gĩkombe kĩa maĩ, ndũkananeke ndĩmũtwarĩre gĩkombe kĩa maĩ. Ũguo areka, mũnyitĩrĩre. Nĩgetha agĩe na kĩndũ, nĩgetha mũtũrĩre ũhũthe. Ngwĩciria no igua nĩ ũguo, ona nĩ ekwĩrutĩra he mwana ũmwe. Angĩkorwo nawe nĩ ũkũmũteithĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩ part And this is very yake, serious, yes. Mũteithĩrĩrie handũ ha kũrĩha 10,000 mweri ũmwe rĩ, arĩhe ciothe. Ũngĩhota gwĩka ũguo rĩ, ũngĩkorwo naguo wĩkĩte ũndũ wa bata mũno. Nĩ mũndũ ũnyitĩrĩire andũ aingĩ, nĩ mũndũ ũtũmĩte mĩtũrĩre mĩingĩ ya andũ icenjie. Gũka haha tu gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩigaga mĩtũrĩre ya aciari ĩgacenjia, mĩtũrĩre ya mũndũ ũcio ũgũkĩte ikare haha ĩgacenjia. Nĩkĩ kĩngĩgiria onawe ũkĩmũnyitĩrĩre, onake mũtũrĩre wake ũngĩgĩcenjie? Ngai akũrathime ũkĩmũnyitĩrĩra, Ngai akũrathime ũgĩtũhũrĩra thimũ nĩgetha tũtume nguo, Ngai akũrathime ũkĩrehe mwana waku, ũkũmũrehe handũ hehokeku. Maũndũ mau mothe nĩ tũkũmarora na twaranĩrie na magacĩre, nĩgetha nake Ngai witũ atũrathime. Amen. Ĩni, thank you. Asante sana. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora? Boma Epic Homes twĩna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden. Nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town, handũ hetagwo Segera, kũrĩa twĩna broti cia 50 by 100 iria tũgakwenderia na thogora wa ciringi 195,000 mbeca baribari, na woka waigithia 60,000, icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima, nĩ tĩri mũnoru, na kwĩna mathibitarĩ, macukuru, ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ. Tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303, ngoroba ya gatatũ, kana tũhũrĩre thimũ namba 0720 699 701, 0720 699 701. Boma Epic Homes. We bank on soil.